Oh yes, thegio mweroreri witu wa Kameme TV ona muthikiriria we uratuthikiriria kuhitukira Kameme FM inyuothe tukamugeithia na ngeithi cia rucini twihokete ati kiumia nikia kiambiriirie wega riu tugaikunyita ugeni thiini wa tabarĩra ĩno itũ ya mwanya tumitaga urumwe witu na tukoragwo tukiumagara nigetha tucemanie na atongoria a ikĩro tofauti na tukoragwo tugika ũguo nigetha tũranie o ciũria cigana na bũrũri witũ wĩha bũrũri witũ batie gukorwo ũgĩthiĩ ha na tukoragwo tugicerera andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya ma ũtongoria na ũmũthĩ tũgagĩkorwo twĩna gĩtĩo kĩa mwanya nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo twĩ mũciĩ wa Karen kũrĩa tũgũkorwo tũkĩarania na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua na nĩ tũgũkũrania maũndũ ma bũrũri ũrĩa maikaire na mũno ona nyũmba itũ tukimenya haria maundu makirugameire ngwambiriria na gukugeithia Your Excellency we magaru cine ruru mwana gatonye karibu sana guku wanyina Gachagua thank you ani ndakira ni kumuona asante na ni ngenaga muno riria muka tukaraniria ona no gitio kinene gugiuka gwakwa muciĩ na mutikinjitaga studio mugakiona ndikirio mutongoria munjerere muciĩ thank you ningio ninge mukinywa gatubia na ndimwire ni mwikite wega asante tonye ndi mundu wa guthikiriria ground ndathiaga guku nyumba-ini itu ri nyumba itu ni ngenu muno ni Kameme TV na Kameme FM nyumba itu ni rauga ni mumuheaga ndeto ciama ni mumakenagia ni mumuhegagia na ni mugaga maundu maria meku mutigemagia na muticambagia koguo ni ndimwire atiriri mukinyire o hau tondu hinya wa Kameme Radio na hinya wa Kameme TV ri ni eroreri na thikiriria anyu na ndia mwatwarana nao ri muikinya riria riagiriire oguo ngwicirio na inyu no muthikagiriria ground mugatwarana na andu aria marenda na kiugo wa gwetagia bata ni ati tutiongagirira cumbi twaragia ceraruku uria ndeto iri gutari mwena turamenereria mutiguraga guoya mutitigagira mwaragia uria kuhiana mugatwarana na Wanjiku noguo niguo andu mekaga na koguo ndimwendere wega biashara ya Kameme TV na FM ithereme na Media Max yothe muthie na mbere mutaro ucio munaruta ni wira mwega ni wira wa Ngai ona mugicaragia biashara na mukiendaga baita ri no munaruta wira wa Ngai kuhigia andu ake na guikara mukimera gora kuhiana nigetha na mamenyere makwibanga thank you koguo ni ndakena ni feedback njega na ni twameyamukira no tuguthii na mbere na kuruta wira gutari guthukia mwena kana gutari na mwena turenderera no tareke twambiririe hindi ĩrĩa ũrathiĩ gũthikĩrĩria ground hindi ĩrĩa ũrathiĩ gũcemania na andũ nĩ tũkoretwo tũkĩona mũkĩrekerio mĩkora he hĩndĩ ũrarĩ kũrĩa Gĩkũyũ na kũracoka kũrathũka mũno na to Gĩkũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩona ndeto ici kanitha-inĩ hĩndĩ wathire Limuru mũgĩtharĩkĩrwo mathiko-inĩ kũrĩa ningĩ Wĩtima mũkĩhũrwo ndeto ĩno tweciagia nĩ gũthira ĩrathira no rĩu ningĩ anga tũrona Gĩkũyũ ũrĩa gwathiĩ tũrecia maũndũ nĩ gũthũka marathũka ũreciria nĩ arĩkũ makoretwo makĩrekanĩrĩrio nawe na nĩkĩ mwana gatonye ndeto ici nĩ ndeto nditũ mũno na nĩ ndeto cia gĩconoko na cia kũiguithia andũ ũru no ngĩnjĩtĩkĩria no ngũcokie na thutha hanini rĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ruto atuire itua atĩ ndakũnyenda thirikari-inĩ tondũ nĩ ndĩramugiria gayanie nyũmba itũ tondũ hau niho twahĩtanĩirie mũno makĩria kĩndũ gĩtagwo divide and rule o maũndũ marĩa marĩ ma Moi ma kũgayania kĩrĩma nĩgetha atwathe na gĩthũri ngĩkorwo nĩ ndĩmũgirĩtie nĩ erĩtwo nĩ Aruna ake a Icũng'wa na arĩa angĩ atĩ aruta obici nĩ ndathira na ndikaiguĩka rĩngĩ na koguo ndingĩhota gũtongoria rũrĩrĩ kana kũmũgiria kũgayania rũrĩrĩ na kũnyarira rũrĩrĩ koguo ndakĩinũka wa Munyoro ndaikaikara ngĩhura rũkũngũ ngĩũkĩra ngĩanjia kumagara nĩrĩa augire ndingĩtĩkĩrio kumagara tondũ ndanjia kumagara andũ nĩ marathikĩrĩria koguo ndambire gũthiĩ mathiko maigana ũna na nĩ ndatũmĩirwo nyanake kũrĩa Limuru cinjũrage mweri 28 mweri wa 11 2024 tukĩhũrwo mbara yarĩ nene mũno na no Ngai watũteithirie na tutioĩ koguo tutioĩ atĩ kwĩna maũndũ ta macio koguo na ithuĩ tutiarĩ ata kana atĩa na no Ngai watũteithirie atĩ ũmũthĩ twĩ muoyo thutha ũcio nĩ gũkoretwo na mbara nene mũno ya kũgiria nyumagare kĩrĩma-inĩ ngaria na andũ aitũ tondũ nĩ monete ndaria na andũ nĩ marathikĩrĩria na andũ nĩ makũnyenda mũno na andũ nĩ makuga thiĩ ndĩmarĩrie
ugikinya handu riu micemanio-ini na mwanake aitu makiuga ndigũcoka kũhũrwo. Okay. Nĩrĩo rĩu monire ningĩ mangore nginya kanitha-inĩ wa Mwathani. Wĩra wa mbere warĩ kũmakia kanitha itige kũnjĩtĩkĩria gũka kũhoya Ngai kanitha-inĩ, nĩgetha cienderio guoya kũgĩa na hau kanitha wa PCA, kanitha wa ED, kanitha wa ACK, gũtuĩke atĩ gũtirĩ kanitha rigiji angĩthiĩ tondũ athiĩ nĩ gũkuma mbara. Ũcio rĩu warĩ mũbango atĩ andũ magatharĩkĩrwo kanitha-inĩ, andũ makahũrwo, rĩu kanitha ciĩtigĩre kũnjĩta. No namo andũ a kanitha itũ marauga atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ wa Mwathani gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio gũthiĩ, nginya ũrĩa mwĩhia, nginya ũrĩa wĩ mehia mahianaga karako. Tondu kanitha-rĩ, maũndũ mothe mangĩritũha handũ othe moragĩra kanitha-inĩ. Koguo nĩ twahũrirwo mũno kanitha-inĩ wa Mwĩki PCA, tukĩhũrwo mũno kanitha-inĩ wa Kariobangi PCA, tukĩhũrwo mũno kanitha wa ED kũrĩa Gatundu, na mbara ĩrĩa yakĩrĩ nene mũno twahũrirwo nĩ birithi na mĩcinga na nguruneti na matharaita mothe ma mbara na tear gas nĩ kũrĩa Othaya kanitha wa ACK wa Wĩtima. Na maũndũ maya ndarora-rĩ, he bishop mathire magĩkora President Ruto magĩkĩmũria rĩu-rĩ, mbara ĩno ĩkuo kanitha-inĩ-rĩ, mbara ĩno ĩkuo mĩcemanio-inĩ-rĩ, ũretĩkĩria nĩkĩ? Akĩmera ĩ niĩ nĩ Agĩkũyũ mararua na Agĩkũ, na Agĩkũyũ niĩ ndingĩingĩrĩra. Ũguo nĩguo endaga gũtuĩke nĩ Gĩkũyũ kĩrarua na Gĩkũyũ. Na nĩkĩo ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ atongoria aitũ nĩ Ruto maheaga mbeca macarie mĩkora ĩhũre Agĩkũyũ nĩgetha atũthekerere akiugaga nĩ Gĩkũyũ kĩrarua na Gĩkũyũ. Ta rĩu mũthenya ũcio ũkĩte kũrĩa Gĩkũyũ-rĩ, Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩehĩtĩte kũrĩa Alliance wiki ta ithatũ mbere tũtanoka, na akĩhũthĩra ciugo ndutũ mũno, ciugo itagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ mũtongoria mbere ya andũ. Akiuga Rigathi wa Gachagua ndagetĩkĩrio oke Gĩkũyũ, no korwo nĩ agoka-rĩ, niĩ Kimani wa Ichung'wa ndirĩ mũruo. Ũguo nĩguo augire na kanua gake, na ndeto icio igĩtangathwo nĩ andũ othe. Birithi ndiamwĩtire andĩke taariba auge nĩkĩĩ kĩratũma enderie andũ guoya na auge nĩ akũrehe mbara. Na niĩ ngĩandĩkĩra Inspector General wa borithi, no Mũgĩkũyũ no arĩ o hau, ona ndamenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, maũndũ mabangagwo na atoĩ. Ndeto icio mũkoraga Inspector General ndarĩ in control, ndamenyaga ona ndarĩ in control. Birithi ĩno ĩtongoragio nĩ Mũkomen na mwanake wĩtagwo Raymond Omolo na Kimani wa Ichung'wa, acio nĩo mathaga borithi ya Kenya. Rĩu ngĩmwandĩkĩra marũa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kimani wa Ichung'wa nĩaugire ndikanakinye Gĩkũyũ na nĩ arabanga mĩkora ya gũtũhũra. Niĩ ndĩ Mũkenya, Gĩkũyũ nĩ Kenya, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ harĩa arenda wathiĩ, nĩ ndeto njũru tũngĩhũrwo. Koguo-rĩ, nĩ tũgoka mũthenya wa Juma mweri 11, rangĩra andũ, rangĩra mũcemanio. Akiuga gũtirĩ thĩna. Rĩu-rĩ, na andũ a Gĩkũyũ-rĩ makiuga mũcemanio ndũgũthũkio, makĩbanga wega. Anake arĩa Kimani wa Ichung'wa athiĩte akahe mbeca moke matũhũre-rĩ, makĩmũcokeria mbeca makĩmwĩra Mũgĩkũyũ ndakũhũra Mũgĩkũyũ. Ũkĩrema. Rĩu nĩrĩo Kimani athire kwĩ Ruto makĩbanga nake atĩ birithi nĩ egũtũhũra. Gatonye andũ manjirie kũiywo kĩroko thaa 11, kũborwo bypass, Southern bypass na highway ya gũthiĩ Naikuru. Mĩkora ĩgoka ĩkarũgamia ngari, ĩkahũra magũrũ, ĩkabora andũ, ĩgatunya andũ thimũ mathaa 5, gũtarĩ mũndũ ũramoria. Na birithi-rĩ ĩrehetwo ĩkaihũra Gĩkũyũ police station. Birithi yarehetwo kuma Kiambu yothe, kwarĩ makĩria ya borithi 1000 maihũrĩte kũu borithi metereire Rigathi wa Gachagua. No andũ a Kenya maraborwo, marahũrwo, atimia magatunywo midira, magatunywo thaa, magatunywo thimũ, magatunywo mbeca, andũ magatunywo nginya ngari betiri ciao. Na birithi ĩrĩ kũrĩa Gĩkũyũ yetereire ndĩrĩ na bata, tondũ mĩkora ĩyo ĩrĩtwo yũke bore andũ ĩhũre andũ. Rĩrĩa twagĩkinyire gũka-rĩ, he birithi marehetwo kuma Nairobi na magathura Agĩkũyũ 4 nĩgetha gũtuĩke nĩ Mũgĩkũyũ ũrahũra Mũgĩkũyũ, na nginya tear gas tondũ yarutirie gũikio rũcinĩ, andũ a Gĩkũyũ makahũrwo na tear gas magacoka. Harĩ mũndũ wokĩte na mwatũ wa njũkĩ, na nĩũĩ njũkĩ Gatonye nĩ yoraga mũndũ. Oka na mwatũ wa njũkĩ-rĩ, akĩrekereria njũkĩ, no ngwĩciria andũ a Gĩkũyũ nĩ andũ a Ngai. Njũkĩ icio-rĩ igĩkoma, itiarathire mũndũ. Nĩ ndĩraigua mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tear gas ĩyo yaikirio nĩ yateithirie, tear gas na njũkĩ ititwaranaga.
kogo hiyo kwa gutiari tear gas ri kugia kwire makiria ma andu 10,000 Gikuyu mangĩoragirwo nĩ njũkĩ icio tondu njũkĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno no njũkĩ icio nĩ ciaregire kũratha andu ndirĩ ndĩrahota kũmenya kana nĩ Ngai waciarĩirie itikorage andu ake kana nĩ ũndũ wa tear gas ndikumenya no mũndũ ũcio nĩ ahũrirwo mũno akĩoyo nĩ borithi agĩtwarwo thibitarĩ rĩrĩa monire gũtirĩ mĩkora ĩngĩhũra andu anake makĩbanga makĩgitĩra nduka itikahũrwo andu maihũrĩte kũu andu makĩria 30,000 rĩu rĩrĩa twagĩkinyire nĩ twahũrirwo mbara nene mũno ya rithathi ngari yakwa yahũrirwo rithathi 7 na ya Kalonzo ĩkĩhũrwo rithathi 3 ya Matiang'i ĩkĩhũrwo rithathi 4 na tear gas no niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngira andu akwa makĩnjĩra tũcoke ngĩmera rĩu rĩ Gikuyu rĩ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩtanĩtio na Mũgĩkũyũ Gikuyu constituency ĩtanĩtio na Mũgĩkũyũ niĩ ndĩ mũtongoria wa Mũgĩkũyũ kũngĩtuĩka atĩ ndingĩingĩra Gĩkũyũ nĩ ndagirio nyingĩre Gĩkũyũ rĩ ndingĩkorwo ndĩkĩguoya na nyũmba itũ no ĩkue ngoro yone ta ndĩkĩguoya na ĩrigwo atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ agatukinyia kũrĩa twendaga tukinye angĩkorwo nĩ kĩguoya ngira andu akuona rithathi ikĩhũragwo ngari yahũragwo rithathi gũkũ mũikaire tũikaire tũgĩũka ĩrahũrwo ĩkahũrwo mũrango ĩkahũrwo magũrũ tuokire na rimu ngari yakwa twathire na rimu yambire ĩkĩhũrwo magũrũ mothe ngira andu akwa tũthire na rimu tuokire na rimu ngĩmera rĩu okorwo nĩ gũkua rĩ reke tũkuĩre gũkũ Gĩkũyũ tondu mũndũ gũtirĩ mũndũ wakua maita merĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ngiuga gũkũ Gĩkũyũ gwĩtanagio na Mũgĩkũyũ rĩ niĩ ndĩ mũtongoria wa Mũgĩkũyũ rĩ angĩkorwo gũkũ nĩ kuo ngũragĩrwo rĩ nĩ ndetĩkĩra nĩ ndĩhothete niĩ nduĩke mbũri ya gĩũngano handũ ha rũrĩrĩ na bũrũri witũ tũgĩũka nginya harĩa andũ marĩ tũgĩkora andũ makiri na makiri ngĩmarĩria ndagĩka 8 ngĩkorwo nĩ ndamarĩria ningĩ birithi ĩgĩũka rĩu yaigatĩte Kalonzo na Matiang'i ĩkĩmakinyia Limuru ĩkĩmahũraga rithathi rĩu rĩrĩa aiguire nĩ ndĩraria rĩ makĩhũrĩrwo thimũ nĩ Icũng'wa makĩrwo macoke magĩũka magĩkĩngora ningĩ makĩrehe tear gas na rithathi tũgĩikaikũrũka ningĩ andũ magĩũka andũ makiuga reke tũkue andũ makiuga mbu makĩamba magĩtiga hanini ningĩ ngĩaria ndagĩka ngĩnengera Karũngũ akĩaria ndagĩka 5 na ningĩ coka ngĩaria ndagĩka 4 rĩu nĩrĩo rĩu tuonire rĩu mbara nĩ yakĩneneha tũgĩkĩona tondũ nĩ tũkwarĩtie na nĩ twatonya Gĩkũyũ rĩ ona tũrĩ na ũrũme rĩ reke tũkĩhonokie ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ nĩrĩo twagĩũkire tũgĩka atĩa rĩu ndĩraigua mũkomeni makiuga mĩkora ndĩgwĩtĩkĩrio Kenya urauga mĩkora ndĩgwĩtĩkĩrio Kenya na we nĩwe mwene mĩkora no makoragwo makiuga maita maingĩ nĩ mwĩhũrithagia rĩu gatonye rĩ no kwagĩra andũ a Kenya gĩtĩo atĩ nĩgetha mũgethe tha cia siasa rĩu gatonye no kwagĩra andũ a Kenya tha tondũ okorwo nĩ ithuĩ twĩhũrithagia na nĩ andũ aitũ matũhũraga mangĩanyitirwo tene gũtirĩ ũngĩtũraga we mangĩrĩ njera namba 2 rĩ ithuĩ tũtikĩrĩ ngari cia borithi nĩcio itũhũraga tũtirĩ mĩcinga ĩyo mĩnene nĩ etũhũraga tũtirĩ tear gas tũtirĩ nguruneti kũu no kwagĩra andũ a Kenya gĩtĩo ningĩ ona andũ no makĩonaga mbica na video mĩkora ĩyo yũkaga ngari-inĩ cia borithi ona Gĩkũyũ rĩrĩa kwĩrĩgĩte kũhũrwo hĩndĩ ya mĩgomo ya Gen Z rĩ no Kĩmani wa Icũng'wa wabangĩte na mĩkora na borithi he UCS hau Mũikamba marutaga wĩra na Kĩmani wa Icũng'wa no mabangire igoti rĩa Gĩkũyũ rĩgĩcinwo obici cia DCC igĩcinwo biacara igĩcinwo nĩgetha atĩ Agĩkũyũ menderio guoya atĩ mainamĩrĩre Ruto matige kũmũbinga atĩ mamwĩtĩkĩre Kĩmani akĩra Ruto atĩrĩrĩ Agĩkũyũ nĩ mendete indo ciao mũno njĩra ya kũmenderia guoya rĩ nĩ gũcina indo ciao nĩ kũhũra indo ciao ũngĩrora gatonye okorwo no ũrore video nginya Mĩrũ ũrore nginya kũrĩa Sagana mĩkora ĩrĩa yothe yacinire indo cia andũ mĩkora ĩrĩa yothe yabunjire ma supermarket yarũgamĩrĩirwo nĩ borithi koguo rĩ operation ĩyo yarĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa na borithi na Ruto nĩo manyaririre Mũgĩkũyũ na nĩ ndĩraigua tondũ barauga kwagĩa na mĩrũrũngano ĩngĩ noguo magwĩka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ no kuo andũ mahũrirwo gũkũ Nairobi no indo cia Gĩkũyũ ciahũrirwo strategy rĩ one nĩ kũhũrithania Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ nĩgetha ndũrĩrĩ iria ingĩ itũthekerere wa kerĩ nĩ kwenderia Mũgĩkũyũ guoya atĩ indo ciake tondũ no ihũrwo na ininwo rĩ atige kũbinga Ruto amwĩtĩkĩre wa gatatũ rĩ nĩ kuonania atĩ niĩ Rigathi wa Gachagua rĩ ndĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ kĩna bunjo koguo ndĩ mũtongoria wa bunjo koguo rĩ bunjo wĩkĩrwo Gĩkũyũ-inĩ
kuoneke ati kuria kwina bunjo Kenya ria ngi othe ndiri na bunjo nikio micemania yakwe huragwo ya andu aya ngende huragwo nigetha gutuike atiriri Mugikuyu ni urabinga Ruto na mutongoria wao Rigathi wa Gachagua ni mundu wake wa bunjo no andu ni ugi muno andu Agikuyu ni moire Kimani wa Gachagua wa mahurire na no ndeto nditu muno atonye ati urahura andu maguthurite maita matatu ukeru ni Ruto hure andu anyu we ugatuma birithi ugatuma njuki andu anyu makahurwo ni birithi kuma rucini nginya hwaini na andu acio nio maguthurire na andu acio ri mwaragia ruga imwe nao ni Agikuyu tawe we utumitwo ni mundu tari Mugikuyu agakunengera matharaita agakunengera mbeca uthii uhure andu anyu no njugi atiriri njiri andu Agikuyu atiriri marandu maneire na turari haria Dagoretti Ndonyo na haria andu Agikuyu na andu a Nairobi turagira mucemanio mwega muno no turahurwo na mahiga tukiinuka na gutire thina andu Agikuyu ni marandu maneire maranjira atiriri batira nyotoka tondu tutiahotire kwaria wega tondu twakiaragia kwina ndogo Rigathi kiriraga twaragiria barabara maranjira njoke Gikuyu ni nguthii Ikamba gucaria makasini aitu ni ngucoka thie Gicua-ini gucaria makasini aitu a Minji Kenda tondu niguo andu manjirire tutigaikare turi ithuiki njaria andu angi nigetha tunyitanire ndacoka ni ngutangatha mucemanio Gikuyu na andu makaumira na matigetigire Kimani wa Icung'wa okorwo ni arathikiriria ndimwire atiriri banga o ringi kuhura andu anyu thiu bange na Ruto akunengere birithi akunengere rithathi akunengere tear gas ukiuhure andu aria maguthurire Agikuyu wenzako agikorwo guo niguo runari wega Kimani ri ithuĩ tugutigira Ngai ati andu maguthurite maita matatu ri uramanyarira tondu renda Ruto amenye ati andu ni mamutigire mahenagia Ruto makamwira atiriri ati andu ni ake gutire thina riu ri ndangienda twike mucemanio Gikuyu tondu mucemanio ucio andu maumire andu 30,000 ri Ruto ni akumenya mundu ni wa mahe nikio atuhuraga na tear gas tondu andu maihuire tauni na rendaga guku mucemanio Ruto ne atiriri andu ni maumire kwa Ruto mari kwa Rigathi wa Gachagua kwina guoya no gukorwo maundu maya meguthie mehereire nginya githurano na hihi andu ni makaremwo kuma guikia kura kungigaiko kwina bunjo ni mwiciritie ni ndarora ri kuria mbere naguo gwekirwo birithi ikihura andu na mikora nigetha matigaikie kura kuria Narok ri ni ndahurirwo muno na andu makihurwo muno nigetha matigaikie kura no ni maikirie na tukihotana ni ndarora ri mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa ri na Kiunjuri na Mukomeni na Ruto ri mabangite bara Gikuyu-ini tondu moi Mugikuyu ni arekanĩtie na Ruto na Mumiru na Mwembu ri andu magetigira guikia kura no njugi atiriri andu aitu haria makinyite na thina uria menaguo ri no ndonire Gikuyu muthenya ucio ri gutire mundu tagaikia kura tondu gutire mundu wina mwana mugongo muthenya ucio Gikuyu andu mahuragwo maikirio tear gas ndagika 5 magatharuruka magacokanirira magaikirio magacokanirira andu haria makinyite ni haria twari 1990 mitugo yo no yari na Moi Gatonye tugicaria ciama nyingi kuma KANU guthie ciama nyingi na Gikuyu ni kwaragirwo andu aingi muno hindi ya Sabasaba mwaka wa 1990 Gikuyu na Wangigi na Banana riria andu makinyire handu makiuga ciigana ni ciigana andu makiuga ni makumira na makihurwo rithathi ni ndathikiriria haria andu makinyite gutire Ruto ndakahota kugiria andu maikie kura Kimani wa Icung'wa ndakahota kugiria Mugikuyu aikie kura na borithi ndaria nao irari tondu ndirari na guku Murang'ari borithi oene ni marakarite muno ni mitugo yo tariu ku Gikuyu borithi cia Gikuyu ri tige ni UCS we hau borithi cio ingi ni ciaregire maundu macio ona DCIO nyaraingatirwo tondu araugire atiriri ithuĩ wĩra wa borithi ri ni kugitira thayo wa muingi wĩra wa borithi ri ni kugitira mundu uria urathie wĩra wake wĩra wa borithi ti kunyitana mikora kuhura andu borithi iranjirithia atiriri ira cio itirakena ni mitugo yo ya kunyitana na mikora kuhura andu itirakena ni mitugo ya kugitira mikora ikihura andu borithi iranjira atiriri kaguoya gaka no gathi kunini githurano giakinya haria muico-ini ri ya kuhiriria haria ri borithi icio tondu ni cia Kenya ri na cikaragwo guku ri nacio ni iragerera mathina maria Mukenya aragerera ri borithi ndirakwira igucoka mwena wa raia na gutire borithi igetikiria andu mahurwo na njire William Ruto borithi ino ndiri nake majority ya borithi 95% matire nake kiria mareka no kwenderio guoya makenderio guoya tariu borithi yo ya Gikuyu aregete kuhura andu borithi cia Gikuyu kuma Nairobi gutuhura
borithi ya Kiambu ikiuga ithuĩ tutikuhũra andũ tutigutharuria mucemanio tondu riri andu aya gutiri mahitia mekite gutiri thayo wa muingi mathukitie gutiri kindu kia mundu mayite borithi icio ciagĩrirwo Nairobi ciuka ihũre andu riu nie ndarora ri na ndathikagĩrĩria borithi Mheshimiwa ni mũritũ atĩ borithi matire hamwe matire nao tondu riri ndiũĩ ka wĩna ũira ndina ũira tondu riri muthenya ũrĩa Sifuna ararĩ gũkũ ũbongamano munene wa borithi ri wa kabira ĩyo ya William Ruto ri erire borithi ihũre Sifuna tia gas ikirega ikirega muthenya ũngĩ twarĩ Naikuru ri OCPD wa Naivasha wa kabira ĩyo ya Ruto erire borithi twĩkĩrie tia gas ikiuga itigũikia tũrĩkinya handũ ndarora ni ũrĩa ndĩrona ona tondu ira ndĩratindire Mũrang'a na borithi tũrĩkĩre kũu nĩ iratwarĩria ri igatwĩra ithuĩ mĩtugo ĩno tũtikwenda no tuge hihi ĩno nĩ mĩtugo ya andũ angĩ me handũ no hihi ti president borithi cio nyene itire ndeto-inĩ ici nĩ borithi nini irahũthĩrwo nĩ Mũkomen na Kĩmani wa Ichung'wa kũhũra andũ Ruto etĩkĩrĩte Ruto arĩ ndeto-inĩ icio Mũkomen nĩ ũrutaga mbeca Kĩmani wa Ichung'wa nĩwe ũbangaga Kĩmani wa Ichung'wa nĩwe wathaga borithi he mũndũ wĩtagwo Masengeri nĩwe wamũheithirie wĩra nĩwe mwathaga nĩwe mwĩraga ũrĩa agwĩka no ndathikĩrĩria borithi tondu irakĩihũire kũu rĩ ciĩna uniform na itari o kũu andũ-inĩ ikandũmanĩra kaugera mũrũ wa Gachagua atĩrĩrĩ ndeto icio mararia nĩ njega na ithuĩ tũtikũhũra mĩcemanio tondu gũtirĩ mahitia mekĩte andũ a Kenya mena thĩna na gatiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo athiĩ kũrĩa arenda niĩ ndarora borithi ndaciĩthikĩrĩria tondu nĩ irakarĩte mũno nginya nĩ gũtwarwo SHA ndĩrutaga wĩra borithi mararĩ insurance yetagwo APA mararutwo maratwarwo SHA marakaya ũrĩa andũ a Kenya marakaya ona ũtia Kenya tarĩu mũthenya wa Juma rĩ twathiaga Dagoretti borithi icio inya iria ciatũhũrire rĩ Gĩkũyũ rĩ na probox yao rĩ makĩoneka Dagoretti borithi icio nyene nĩcio cianjaririe na njĩra kũrĩ na rĩu tũracarania tona nĩ thakĩrĩ ũmũ thirikari borithi nĩcio ciatũcaririe igĩtũhe marĩtwa ma andũ acio igĩtũhe service number ya borithi icio na magĩtũhe thimũ ciao na magĩtũhe namba ngari ngĩandĩkĩra kanja marũa ngĩkĩra mtandao thutha wa ndagĩka 10 borithi icio ikĩũra igĩthiĩ igĩpaka ngari o Gĩkũyũ na igĩcenjia namba na ikĩhoria thimũ na rĩu nĩguo ndĩrenda kwĩra borithi atĩrĩrĩ ũguo mũrekire nĩguo mũtigetĩkĩre kuna watho tondu wauna watho woraga mũndũ rĩ ũgatwarwo igoti-inĩ ũrĩ wiki andũ arĩa maragire mũndũ wĩtagwo Albert Ojwang kũrĩa Central Police Station matũraga Rũmande andũ arĩa moragire Alex Masai borithi rĩ matũraga Rũmande njĩra borithi atĩrĩrĩ we ũgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho wa Mũkomen na Mũkomen nĩ arainũka next year mena Ruto ũthiĩ ũrage mũndũ ũthiĩ ũtihie mũndũ ndeto ici igagũkora wĩ mũborithi ũrĩ wiki njĩre borithi atĩrĩrĩ document cianyu cia kũruta wĩra nĩ inya gatiba ya Kenya ya 2010 Cap 63 Penal Code, Cap 75 CPC, Cap 80 Evidence Act, na Police Standing Orders. Wewe mũbirithi rĩ, wewe wĩke ũndũ ũtagĩrĩire rĩ, thoma mabuku macio matano. Ũngĩona nĩ wewe wĩke ũndũ ũtagĩrĩire rĩ, ĩra mũnene waku akwandĩkĩre kamarũa kanini, akwĩre wĩke maũndũ marĩkũ. No niĩ nĩ ngenete nĩ borithi. Tondũ ndarora ũrĩa gwathire Gĩkũyũ rĩ, tige nĩ borithi icio ciarehetwo kuma Nairobi. Nĩ Ichung'wa na mũndũ gwĩtwo Masengeri borithi ici ciothe cia Kiambu nĩ ciaregete maũndũ macio kũrĩa tũrarĩ Kajiado County Commissioner nĩ wa kabira ĩyo ya Mũkomen erĩte borithi tũhũre borithi cia Kajiado ikĩrega ira tũrarĩ Mũrang'a borithi rĩu itigũtũhũra niĩ ndĩrona tũthiĩte wega na ndĩrona ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria rĩ borithi nacio nĩ ikwĩrũgamia ciuge itigwĩtĩkĩra kuoya watho kinyume na sheria na tondu ona borithi nĩ andũ a Kenya nĩ ciana citũ rĩ na nĩ a bũrũri ũyũ ona matingĩenda bũrũri ũyũ ũhĩe niĩ ndĩrona twĩ handũ hega tareke tũke ũhoro wa IEBC tondu tũtingĩaria maũndũ ma meharĩria ma gĩthurano tũtarĩtie ũhoro wa IEBC mwacũthĩrĩria IEBC nĩ mũrona meharĩrĩria makinyanĩire nĩ mũiganĩire na ũrĩa IEBC ĩratwarithia wĩra ũyũ twĩna thĩna gatonya na IEBC tondu IEBC yekĩrirwo nĩ Ruto na mũtigairĩ Raila Odinga maiguithanĩtie na mũndũ ũcio wetagwo Ethicon arĩ mũruti wĩra wa Nanok nĩwe deputy chief of staff wa William Ruto koguo rĩ nĩ mũndũ wa Ruto na ona kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire rĩ mũkawa wĩtagwo Mara Serena kũrĩa Mara rĩ
mundu ucio wetagwo Ethekon ni maracemanitie na governor wetagwo Ntutu na mundu wetagwo Oscar Sudi makibanga uria mangiya githurano kiria kiri kundu gwetagwo Emurua Dikir. Twari kuona mundu ucio wetagwo Ethekon commissioners yake na tukirikanira maundu maingi muno, tugicoka tukirikanira tuthondeke kamiti ya mawakiri aitu na twanjie kurora mikakati ya githurano, twanjie kwaraniria tondu process ni important nginya gukira muthenya wa mwisho. Akiuga niguo kumanagia na hauri etirwo ni twakirwo ndakari na ithuĩ ringi aturaga tuthiurukagia githioro wa ngurai ahurirwo thimu akauga mucemanio, ahurirwo thaa 8, ahurirwo akauga ni akuhura rucio aratuthiurukio uguo. Njire commissioner ucio gwetwo Ethekon na commissioner cia cienge atandatũ atiriri andu a Kenya haria makinyite ri mamenyerere muno matigacine bururi uyu tondu andu a Kenya matingitikira githurano kiyo. Na njire andu aitu matikamake githurano kuiya ni undu wi hinya muno muno gatonye tondu githurano riria giathondekirwo haria kiahurwo kura niho iritaragirwo noho githurano giokire wega. Kindu kiria kibata muno ri ni agents akurugamirira githurano, andu athomu, andu ogi, andu menorume, andu matangitekera githurano kiyo. Njire andu a Kenya atiriri ni ndathikiriria Kenya ni mithiurukite muno ri gutire githurano gikayo tondu margin ira twatiga William Ruto na igakorwo ire muno, na ni ndatara ni ndirona no tumutigana milioni 5 na tungimutigana milioni 5 gutire rwangika. No njire IBC atiriri mamenye ona ni andu a Kenya na gutire Kenya ngemenayo magwikara bururi uyu metikire twanjie kwaraniria, twanjie kurania ciuria atiriri mehariria ari magithurano ri makinyite ha register ihiana atia o register no ri egwiko audit atia ni turaigua andu makiuga kwi mundu rathi akora ritwa riake ritwaritwo Mandera maundu macio ni turera twanjie kwaraniria. Ni turaigua kuri andu marathie State House ibande ciao ikoyo agicoka guthie register ine agekora ndariho. Gwenda kwira andu othe mathiete State House ara marendia ibande ciao anyombe no itu mahanyuke na ruwa muno mathie marore kana ritwa riao ri register ine nigetha agikorwo ritiriho ri meyandikithie ringi ya fresh. Tondu uria kurathie ni atiriri mundu uyu guturutwo ni amenyete andu aitu matikamuhe kura no ndo ritu to no menete mbeca ri akametera mbeca ametera mbeca ri na mwandu aitu ri na mahitia hino makwa tondu ndamerite mathie moe akyo niguo kwenda kuria tondu no amerite ati ndagagithiko ni niguo ndagwite no ndiamenyaga riu ni agutukiria wara tondu riu ri andu marathie haria kihingo-ini ritwa rikoyo na kibande gikoyo photocopy ugathie ukarutwo register ine riu kumanagia no mutherera andu aitu atiriri ona makiendaga mbeca riu ndimatigane nacio twatigia mieri 15 tuthie githurano ona ngaragu ya mwaka umwe ininagwo na thani imwe mbeca ici cia ruto riu ndimatigane nacio tondu mbeca icio ni mbeca nume muno ni mbeca nume tondu nyingiri ciena thakame agency iria ingiri cietwo Kenyatta National Hospital arwaru matiririo matire dawa mbeca icio ni mbeca nume koguo ri nie ni ndaugite ndigathi kuona miguongo tondu ndo mbeca ici ni cia ruto ndiamenyaga ni citwa kuya arehere andu koguo ri ni ithuĩ tureia tureciria ni ruto ati kwi njogu turaruta miguongo no mbeca citu turoya tondu riu mbeca ici iria Kenyatta National Hospital cia arwaru. So ukimera moe waigaga ni ndauga ni ciake cia muhuko cia muhuko akiugage na nguku nyingi ena ng'ombe na ki ndauga mundu uyu ri akimurwo niguo ndaugaga ndeciria rwe turagura no riu ri ni gukionekete mbeca ici ni citu ta riu budget ya State House ri Uhuru akiuma yari 4.5 billion Ruto aroka aramereke 8 billion riu ikinyite bilioni 17 mbeca icio ni cia muingi nicio cio andu maragira riu ndera andu a nyumba itu atiriri ni njui ni twendete mbeca ona ni nyendete mbeca no ici cia thakame ri ni tutigane nacio ningi ri wathi ugire 3,000 ri kura wehutio kura-ini ri weigaha rekei mbeca ici riu tuhinge mukawa ni njui kaingi mukawa tuhingaga ndagika cia mwisho no riu uyu reke tuhinge tene mbeca icio reke tutigane nacio reke mundu aiganire arie ngima na mai na turungi tondu kuraura ari na terere twinyitie muthiori tumiririe tu tuge atiriri ona kuri kuritu reke twiyumiririe tutikua ri na no koratu ikona mishemanio andu no marakeneo ndiu kana nginya mishemanio ukumera matigathi mishemanio yothe ya rutori Kenya ngima ni kuri andu mari ha gutire mundu ungimuthikiriria ta murihite andu ni matiganire nake to Mount Kenya ti Mount Kenya nginya githi andu maraheo 2,200 nginya ikamba nginya kwa Jaruo mundu uyu andu a Kenya ni marikanirie nake
na andu nĩ matuire itua atĩ nĩ gĩthũkũmo na rĩu rĩ ndangĩthiĩ mũcemanio atarĩhĩte andũ. Ta rĩu ambunge ya itũ ngĩrora matiĩkaga mĩcemanio nĩ matigire tondũ mĩcemanio yao no nginya marĩhe andũ na Ruto nĩ amarengeire mbeca. Rĩrĩa onire Agĩkũyũ nĩ mamũrengire rĩ eka opinion poll akona 2% arakĩona ndagũte mbeca. Rĩu ambunge ya itũ tarĩ weekend ĩno gũtirĩ handũ ramaiguire marakaya gũkaya gũtirĩ ũrĩ ciringi na rĩu rĩ aya Ruto rĩ gũtirĩ ũngĩka mũcemanio ũtahete andũ mbeca. Rĩu rĩ merĩirwo barabara cia mau gũtirĩ, merĩirwo biacara rĩrĩa ndarutagwo obici rĩ metagĩrwo ma PS mamahe biacara kuma ndarutwo rĩ ma PS matioyaga thimũ ciao. Ruto ndaramahe mbeca raia nĩ atiganire nao matingĩka mũcemanio matarĩ mbeca. Rĩu mararĩrĩra gũkũ bunge mararĩrĩra kũrĩa bunge rĩu makauga mũndũ nĩ atũtiganĩirie atwĩrĩte nĩ arĩ gũtũhe mbeca tũthiĩ ground ndatũheaga mbeca ground nĩ arehire thĩna tũtingĩarĩria andũ gũtarĩ mbeca. Rĩu ona tondũ nĩ aroka Mũrang'a mweri 24 na ngwĩciria 25 andũ no mbeca makũheo. Na rĩu niĩ ndĩrera andũ matigane nacio no gũtirĩ ũndũ ndingĩka tondũ itua nĩ rĩao. Niĩ mangĩnjũria rĩ mangĩnjũria mbeca cia Ruto matigane nacio kana makĩoya mbeca rĩ meke ũrĩa mekire Oro Karau. Oro Karau rĩ rĩrĩa Ruto augire nĩ agũka mathiko Oro Karau rĩ akĩrwo nĩ andũ a intelligence kũu andũ matiramwenda na matirenda andũ ake nĩ marĩkanĩrie nake. Agĩkĩrwo nĩ mũtumia ũgĩtũbeithi Gĩtaũ na Kwenya na Icũng'wa ũngĩaga gũthiĩ Oro Karau rĩ nĩ twathira tondũ kuoneka ta ũretigĩra koguo no nginya tũthiĩ. Akĩũria rĩu twĩke atĩa akĩrwo tũrengere mbeca tũrehe andũ akĩruta mirioni 15 andũ Gatonye marehagwo na mbathi kũrĩa Kĩnangũru kwarĩ na mbathi 30 andũ 1,500 kũrĩa Kĩbĩbĩrĩ mbathi 20 andũ 1,000 kũrĩa Ndaragwa mbathi 20 andũ 1,000 kũu Njororoko mbathi 20 andũ 1,000 na kũu Karau mbathi 30 andũ 1,500. Andũ acio othe waringanĩra rĩ nĩ andũ 6,000 magĩkĩrwo moke na mũndũ akĩheo 1,000 moke makenerere Ruto na andũ ake na kũngĩhotekeka rĩ Rigiji rĩ na Methũrĩ maugĩrĩrio. Rĩu niĩ ndagĩũkĩte mũthenya ũcio ũngĩ mbere tondũ nĩ thiaga ground tondũ ndũkanathiĩ iruga ũtaharĩirie ũtamenyete gwĩka irĩ atĩa. Ũcio nĩguo wa siasa ndũkanathiĩ iruga rĩene. Koguo araire kũu ndaraire kuo ndokire mũthenya ũcio ũngĩ nĩgetha ngĩthikĩrĩrie ground. Rĩu andũ akwa magĩũka makĩte mũno mũnene witũ nĩ kwahĩtana. Ruto nĩ arehire andũ aingĩ mũno mbathi irarehwo kuma Kĩnangobu kuma kũ mũnene reke tũtigĩra mathiko maya nĩ tũkaugĩrĩrio. Ngĩmathikĩrĩria nĩ anake na airĩtu anini ngĩmoria inyuĩ nĩ mũĩ Mũgĩkũyũ wega? Nĩ tũmũĩ. Ngĩmoria andũ acio maroka rĩ marauma Kĩnangobu? Nakũ na Kĩbĩbĩrĩ? Nakũ kũngĩ na Karau nakũ na Njororoko? Mũtongoria wa kĩrĩma rĩ nũ? We andũ acio rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ? Nĩ Agĩkũyũ. Ngĩmoria thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Tũcemania rũciũ kĩharo. Andũ aitũ nĩ ndĩmoĩ andũ aitũ nĩ ndĩmoĩ. Tukĩhũra thimũ ngĩhũra thimũ Ndaragwa na hau cia Matari kuo nyumĩte kũiyana tũkenete mũno gĩtungati nĩ twagatirwo mbathi na twaheo tigiti tũke tũkuone tũraigua nĩ ũkire. Okay arĩa mekũhetwo mbeca ĩti wacio rĩu ndahũra thimũ inyuĩ nĩ mũtiamobilize ithuĩ tutimobilizaga Gatonye. Mĩcemanio itũ tũtirĩhaga mũndũ na ndururu. Mĩcemanio itũ nĩ wendo andũ gũtwenda na gũtwĩtĩkia. Ithuĩ tũtirutaga mbia na tũtirĩ nacio. Niĩ ndirĩ wĩra niĩ ona mbeca ndingĩruta kũcia kũhe andũ Gatonye. Niĩ ndirĩ wĩra niĩ ndirĩ mũcara niĩ ndũraigua nĩ tũgombe twakwa ngendia iria ngona gĩa kũrĩa. Rĩu rĩ ngĩra wa mũhe ahũre thimũ Kĩbĩbĩrĩ akĩhũra ĩkĩra speakerphone hau nyina wa ng'ania kũhiana atĩa? Twĩ gũkũ Faith nĩ atũmana twagatirwo mbathi twerwo tũke mathiko twaigua gĩtungati nĩ gĩũkire nĩ matũke tũkĩone gĩtungati gitũ. Ngĩra Faith nĩ waigua ũguo andũ othe makĩhorera twarĩ hau Maina wa Kamanda tũkĩrĩa nyama tũkĩnyua iria tũkĩaria tũgĩikara tũgĩkoma. Kĩroko ngĩra Methũ thiĩ ũikie ndia mũtĩ ũigua harĩa erikĩire. Methũ aingĩra kũu rũhero rwahũrirwo rĩ nĩ andũ arĩa makũrehetwo Ruto. Ũguo nĩguo andũ aitũ maiana na nĩkĩo na gĩthurano kĩu kĩa Oro Karau andũ a Karau maranjĩrire Karau ti mbere. Ndĩramũria ũguo nĩ kuuga atĩa?
maratwira karauti mbere okay guku ri no ria mukuona ri mutikamake turaheirwo mbeca tuke tukugiririe na methu turoka turagutungiria turagukenerera guku ona tungiheo mbeca ri guku karauri ndukage na waswa ona tu ne ndenda tucoke hau hakara no ndenda turire ndeto ino ya IBC tondu ku kara no ko macokire kwirwo ni mwagera president gite ona ne nguka hau ndeto ya IBC ni ta ndaigua mutiganeire na IBC no ni muri na mwihoko githurano mitaratara uri hana gitingiye kana ta gudaigua koguo andu acio tiega no haria muingi ukinyite ri ni toria ruwi ruthiaga rukauna ndungihota kuhingiriria ruwi ruwi hindi ya mafuriko ri ona ungithiogerie kuhingiriria ri ndungihota kuhingiriria koguo gitingiyika na gwenda kuhe andu itu mwihoko moimirira mangi koima tofauti maumirira makauma uria andu a Kenya marenda gatonye tondu andu ni maikia kura mena fujo muingi muno na ti fujo wa bara wa kura fujo wa 11 nie njuge atiriri ndina kimako kandu a nyumba itu kura ni iroyo na njeri andu aitu atiriri nie ndi mutongoria wao ni njikite mathabu na ngarareria na athuri na atongoria kanitha na andu mari kuo manaruona muiko uga wanaruona aranumenya ithui andu a Mount Kenya ri ni ithuĩ tukuĩte mbũri na tatha kura itũ tũngĩikia yothe kabuke mweri tũnainuka kura ĩno itũ nĩ ĩkoragwo ĩ nene no ya nene mũno makĩria twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 1.7 million jeru na rĩu tuoete 400 ma 38 itirĩ iroka wega kura icio na ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake rĩ nĩ atuheire ũingĩ ũingĩ ũcio Ngai atuheire nĩ wa gũtũteithagia tũngĩkorwo twĩ thĩna-inĩ kana tũkinye kũrĩa tũrenda gũthiĩ gĩthurano gĩcindanagwo na ũingĩ wa kura kura ici citũ tũrenda ikinya milioni 7 na ngiri 500 na kura ici citũ ingĩkinya milioni 7 na ngiri 500 ri 7.5 na tuikie gikabu kimwe ri gatonye maundu maitu ni magira ni tuona thirikari tungicoka tuthure atongoria ega matangendia ruriri ri nyumba ino itu ndikona thina no tungiaga kuoya kura ri kwa mutino mundu yacoke ri no tuone mathina maingi muno tondu twarora maundu mara marathii na mbere ta guku Nairobi no nyumba cia andu itu iramomorwo no biacara cia andu itu iranangu no andu itu marabutwo mawira na ndarora magona tuli abangire na nitucirirwo maundu matari mega koguo njira ya kwigitira ta nyumba ri ni kuoya kura na guikia nie ndirenda umuthi uyu ndi guku gatonya uhete kanya yariria nyumba itu ndimere andu a nyumba ndamuthaitha ndi mutongoria wanyu muthomi mugi aikaia maitho kabere nie ni njikite mathabu na ngacira na andu othe ndamuthaitha wira uria utigarite ni wanyu nie wakwa ni ndikitie ni bangite ngari ira mwanjirire ya ruriri ni njokanithie nyumba itu ndikagayukanio turaria kimwe ni wira akwa ni ndutite na ni thiurukite muno ni njikite micemanio mingi muno na nyumba itu ni njega piu gutire handu hena thina kiria giatigara no andu kuoya kura ndenda kwariria aciari ndamuthaitha ndamutandukira nguo ciana icio citu mucieteithiririe cioe kura ta riu ungirora guku Nairobi ri twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 275 no iria tuoete rĩu nĩ 100,000 rĩa 50 koguo rĩ harĩ o kura nyingĩ mũno itigarĩte itoetwo kũrĩa Meru rĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 48,000 he kura tuoete 41 kũrĩa Tharaka Nithi rĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 26 tuoete 16 Embu twagĩrĩirwo nĩ kuoya 38 tuoete 14 Nyandarua twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 41 tuoete 11 hau Nyandarua nĩ mangũithĩtie mũno na nĩ ngũmarĩria mũno andũ a Nyandarua na nĩ itungati ndiũĩ nĩkĩ kĩhĩtanu andũ a Murang'a twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 70 tuoete 30 40 matirĩ maroya andũ a Kirinyaga twagĩrĩirwo nĩ kuoya 42 tuoete 22 kura 20 matirĩ maroya Nyeri kũrĩa gwitũ rĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya 54
tuoete kura ngiri 29 Kiambu ino itu nawe gatonyeri twagirwo ni kuoya kura ngiri 145 tuoete kura ngiri 72 Laikipia twagirwo ni kuoya kura ngiri 29 tukoya ngiri 15 Naikuru twagirwo ni kuoya kura ngiri 120 tuoete kura ngiri 57 riu ri kura ici njire andu aithu atiriri iku icio ciatigara kenda ri mwiri baribe ndamuthaitha rucio rwitu ta ruriri rwi haha na twaga kuoya kura ici ri maundu maitu ni makuhitana na thina hari ona thina ungi wa ibadi actually ngoda gukahau tondu message imwe tukwetwo tukinyitane ati andu ni marenda kuoya ibadi no ibadi igakorwo ni iracererwo muno gatonyeriri riu rerutwo areka ri na riu niguo makaga tondu akindiki na ichung'wa matingiaria macibu maitu ri meretwo matigane na horo wa ibadi maikare micii macibu makwa arutwo ri maratwarira andu ibadi mucii ciao iroyo ikauma na thiku ithatu makugira ri macibu makagira makamatwarira mucii macibu maitu makerwo maikare kando Kiunjuri ari hau Ichung'wa ari hau Kindiki ari hau ni andu aitu akirima me thirikari-ini turahinyiririo maikarite hau makenete ati ithuĩ ibandi citũ iraikara mĩeri 3 mĩeri 4 ta rĩu kũrĩa Limuru anake nĩ mahũrĩra thimũ kĩroko gĩkĩ manjĩra kwĩna ibandi 2,000 kũrĩa Limuru na mũndũ ũgwĩtwo Eric Mwaũra nĩwe mwandĩkithia mũnene aretia anake ciringi 300 nĩgetha moe ibandi na we Mwaũra Eric Mwaũra nĩ ndagũkania gwire utige gwitia na kembeca Limuru unengere anake ibandi makoe kura na ngwenda kwira anake Limuru maroke kuo umuthi ngirikia interview mathie kumagira ibandi ciao na matikarute mbeca gutire mundu wagirwo ni kuruta mbeca kurengerwo kibandi na kuria guothe andu maretio mbeca marengerwo ibandi mucaria andu akwa DCP mumere nigetha manjire nigetha andu acio tumanirire na tumakore gwitu kwi machini itagwo life capturing machine guku gikuyu-ini gutire machine icio ni igana thiini wa Kenya ciothe itwaritwo kwa Ruto Kindiki ari hau Ichung'wa ari hau Kiunjuri ari hau matingiaria riu ri ciana citu itirwa ibandi citu ri irani na mieri 3 mieri 2 ciaria akwa Ruto ri maranengerwo hau cia kuria North Eastern irarutwo hau njugi atiriri tondu tutikire thirikari na tuhinyiririo ri inyuĩ mutigeterere chifu wa kurehere kibandi tondu ndangiheo rutha thiĩ mugire ibandi na nĩ ngwenda andũ akuria Meru kwĩna ibandi ngiri 24 itoetwo ngwenda kwĩra anake a Meru ndamuthaitha anake a Meru ndĩ mwana wanyu ibandi ici ngiri 24 itoetwo muthie mugire muthie moe kura kuria Tharaka hena ibandi ngiri 5 itoetwo anake a Tharaka mathie magire na iritu magire ibandi guku gwitu Murang'a hena ibandi Kiambu ni ibandi ngiri 40 hamwe na ici ngiri cia Limuru ibandi ici ngiri 40 twera ciana citu mathie magire kundu gugwitwo Murang'a kwina ibandi ngiri 14 itagiritwo tukwenda kwira andu mathie magire kundu gugwitwo Nyeri kwina ibandi ngiri 9 kundu gugwitwo Kirinyaga ibandi ngiri 7 Nyandarua ngiri 7 kundu gugwitwo Laikipia ngiri 5 na guku Nairobi ri na cio ikiri nyingi muno ni ngiri 71 na to nithio ingi guku Nairobi ni ibandi citu koguo ngwenda kwira andu atiriri mutigeterere macibu mamurehere matingimurehera tondu mutirendo moe kura tondu ni moe kura icio ni cia kuingata Ruto ci cia kumuteithia koguo ri Ngai ateithia mundu witeithĩtie rekei twiteithie tiga gweterera ati ureherwo kibandi ni cibu please muciari ndunengere mwana ucio tigiti athie agire kibandi acoke oe kura ndukikiona utakiri na kibandi tondu ndungikioya kura utari na kibandi riu nie ndenda kwariria ruriri rucini rwa umuthi ndimwire nyumba itu matwi hatikaini ndimwire nyumba itu turi na ugwati mbere no twihonokirie ta ruriri na njira ya kwihonokia ri ni anake ibandi ciao matagirite ri aciari mo mateithiririe mathie magire ibandi icio mogire ibandi icio ri macoke moe kura tukirikia ndeto ya ibandi ni mwite rivoti tondu he mundu kunyandikire message rucini tini kuri andu ta Uganda Rwandese makoretwo makiheo ibandi kaundu kam noe Ruto ririo ni maundu make ni mahitana ni kiaga babu eri kuma riria ahutirie kirima na ndamukanitie ngiura ndukarahutie kirima giki ni giguteretha kuma kirima gia teretha ri ni anjirie gucaria kura iria ciari cia kirima milioni 4 ri angihuriria ku
nĩ agĩthire kũrĩa gwa Shumari akĩhingũra boda na akiuga andũ matikoragia kĩũria ũrĩa moragio we wao tutikae kũhe kĩbandĩ mũndũ wa bũrũri wene akĩhingũra andũ othe moe ibandĩ no rĩu Munyaka nĩ atĩ andũ acio maroya ibandĩ aya nini nĩ akũmũingata no kwĩna andũ angĩ rĩu agima marauma Shumari magoka kwa ibandĩ moe kura cia gũteithia Ruto Uganda nĩ arĩtire Museveni kũrĩ andũ marauma Uganda magoka kwa ibandĩ kũndũ gũgwĩtwo Burundi kũrĩ andũ megũkũ ta gũkũ nĩo marendia betũrũ ũngĩthiĩ gũkũ betũrũ-inĩ ici kuma hawa yakiwe wabatĩte ũguo ũgũkora andũ arĩa marendia betũrũ nĩ andũ a Burundi na nĩ mahetwo ibandĩ ũngĩingĩra gũkũ tũmĩkawa-inĩ na gũkũ saruni nĩ ũgũkora andũ a Burundi na andũ a Rwanda no njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ kura icio ona okorwo ciĩkuo rĩ andũ aitũ matigetĩkĩria mũburundi gũikia kura matigetĩkĩria tondũ nĩ moĩkaine andũ aitũ matigetĩkĩria Uganda gũikia kura ũngĩikia kura ta wĩ Mũganda mamenya nĩ moĩkaine gũtirĩ mũndũ toĩkaine gatonya ta rĩu ndĩrakĩona wĩ Mũgĩkũyũ rĩu rĩ gũtirĩ andũ matoyaine ningĩ rĩ polling station gatonye rĩ andũ nĩ moyaine gũtirĩ mũndũ ta rĩu niĩ njikagĩrĩria polling station ĩtagwo Sagana Primary School ĩkoragwo na kura 1,900 andũ arĩa matanjikagĩrĩria nĩ 37 gũtirĩ mũndũ ta moe andũ nĩ moyaine andũ nĩ moyaine kura icio 37 nĩcio itanjikagĩria na hihi thigari ciĩ hau cia State Lodge no hĩndĩ ĩngĩ nĩ cianjikĩirie rita rĩngĩ kari ikanjikĩria rĩu rĩ andũ nĩ moyaine ndenda tũtithie no yangĩkomaga gĩkĩria kura kũndũ kũngĩ tiga icigo icio ũroiga cia Mount Kenya ndũĩ no bũrũri ũyũ no ũkĩrĩ ũmwarie tikĩũĩ no niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ angĩ magakorwo magĩthurwo tiga president magavana maseneta ma MP onao matingĩtĩkĩra mĩtugo ĩyo in fact kũrĩa gwa Shumari rĩ atongoria Shumari nĩ mararega ndeto icio tondũ nĩ ikũmathũkĩria siasa yao tondũ nĩ kũrĩa kwao nĩ gwa clans ta rĩu andũ arĩa mangiuma Ethiopia moke Mandera rĩ tia clan kĩrĩa kĩ Mandera nĩ moka mathũkia siasa ciao koguo rĩ ona mbunge a kũrĩa Shumari na ma MC nĩ mararega ndeto irĩkũ mararega ndeto icio no tukuga no tũgũthiĩ na mbere tukiugagĩrĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩamanagĩrĩra tondũ ũguo no gwĩrwo tũngĩka twaigua andũ nĩ maroka matarĩ a bũrũri ũrĩ tũkanĩrĩra tũkwamba gũtithia hanini tũgĩcoka mwacimũ atwarie ndeto ya Karaũ kũu mwacemanirie na president gwĩciria nĩ tarĩ akerĩ mũcemanĩtie mũingĩ-inĩ no nĩ rĩa mbere gũcemania handũ inyuĩ erĩ mũrarũgama njukwa-inĩ gũkũ nĩkuo mũrerwo atĩ maũndũ marĩa mwekire ti ma gĩtĩo kũrĩ mũtongoria kana wabici ya mũtongoria wa bũrũri nĩ tũgũka hau tũgũtithio hanini na no thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri mĩtambo-inĩ itũ ya Kameme TV ona kana Kameme FM. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets
ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Tokeraga mara agete nyina gutigerera o mundu ni mathero bosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwehumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homoka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagira thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikĩgera wega thinacara nginyagia thaa imwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Tuesday on the Gen Z Manifesto. Majama, ile kitu iliyopeleka streets in June 2024 imerudi. We shall announce further measures to the people of Kenya to force William Ruto and the National Assembly to act. Riggy G should be calling for mass action against Trump and the war criminal Netanyahu. Msiingize siasa za kuenda kuwahadaa wa Kenya na kusikiza propaganda. Mafuta imepanda. Is it a system failure or just promises not delivered? Tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Wakenya wamejangori na ni mbaya. Wamejangori. Nahimiza rais wetu aangalie Wakenya. Hiyo rate wameongeza nayo, wameongeza pesa mingi sana. Maisha imeenda juu sana na wananchi hawana pesa. Yani Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Wewe. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time.
aya reke tucokererie na tugicokereria miario-ini ngenda gukurana andu aingi aria mathi na mbere na gutwikiria messages Samena kunako thengio ngora wa thika araiga ngugeithie muno mundu witagwo Shiro wa Naivas gatetua Dwati ari okure mona wa Mugoiri John Magi wa Stella wa Hardware guko ne kuria Gikuyu kuria kundu witagwo Kamango Kahara ari kuria mona wa Baguriti Redia wa Mathai kuria mwena wa Nyeri andu acio the Nyaga Kabande ni muini na njira ngugeithie makorwo makina na murata waku witagwo no Maina acio the Samoa Vista Maina wa Baraka Electricals message ni nyingi muno twambe tukinyia hau messages twambe tucoke all karau guku ni kuria gwacokire kugia ndindikano hanini kidogo no andu mone maiga ni mwakiririe mihaka aca ati mutongoria mutia muheire gitio kiria kimwagiriire mukurugama mugakimuthomera mukaiga itwagia tuciama ndaretigirwo gutire mundu ramwitigira araheo gitio giake okay na tige ndimuhete gitio ri ndangiaririe kugu andu matiendaga arie ngira andu arie gatonya gutire so tiga werire andu mahorere ndangiaririe ona andu aingi ndarikia kwaria no guthie mathire gatonya gutire mucio tare muthuri okay na mucio wa muthuri ndurangarangagwo kirima giki kina muthuri mwene kio uri gathi wa Gachagua na Nyandarua ni headquarter ya itungati mutigaire kiaraho ari murata wakwa muno twathomaga nake university na tuwaina miaka mingi muno na twidugu nene muno na twari nake bunge ya 12 na twari kamite ya barabara na twidugu ona riria ndanyuaga cohi tanahonoka twanyuaga cohi nake koguo ni mundu tukioine ni murata wakwa na family yake ni arata akwa koguo ri gutire hindi ringi atirire mathiko make ati tondu ruto ri aroka tondu ndagereja kwirwo ni andu ati ruto ni aroka ndire riu ngikiuria atiriri tondu mu Kenya na ndi mundu wa gukirima ri murata wakwa ngikua ri utuike ruto ni aroka mathiko ri ndigathie kuri andu makoraga thimo ukora ndugathie andu athirikari ndugoke ni uragira mutongoria gitio ngikiuria riu wera gwo guthie ni kwagira ati kumwagira gitio ngiuria mathiko ri matitanagwo na kadi kana na marua okay mathiko mundu no gukeka ate okaga riu ngikiuga angikorwo ni araigua na kwenda guka ndikuo ri we no atire no ni ngikate okay inene kesi mundu kiona ndamu ya ramumanyire muthenya uri ungi ni mundu twamenyanire 1985 tuli kuria tukihura guthoitha kuria kwa ene wa Naivasha ni murata wakwa wa miaka 30 na kindu koguo ri we kiuga Ruto angeigua handu Gachagua ri ndakwenda guka ri twagithie wira ungi na ona ngira andu akiatirito kwenda mathiko mangi tigoni ni ndigathie ri ngakorwo wira kundu kungiri ndathie tigoni aiko ndakwenda guka hari andi no ni ndini na thina nake niyo na ngiuga nguthie muthenya mbere nigetha ngimenyera kuria kate kurathie na mbere ona icungwa maugite ndikwaria na kiunjuri makauga Gachagua ndangeria kou na metho ndangeria na ndangitikirio kwaria na kou na ndagerirwo no gukuhiriria no riu andu aya a intelligence ri nio mataraga president okay magikimwira Gachagua ni arokire hwai na agakwaria ni gukarehe thina na hingiririo kuingira ni gukarehe thina Ruto akimera bana andu acio the ni akwa ni ndirarehire ndirarutire milioni 15 akihura thimu ni murarira aikiwa ni andu akwa gutire thina in fact ye bangite atiriri riria akiru no nginya Gachagua ri agigitikira angathetie ngihurirwo thimu ni mundu wake kijira munene gwa ni ukaria and na kwari utuko kindu thaa mugwanja cio tuko cia munene auga ni ukaria na family yari atongoria mari Faith ni akaria na kwenya uyo coke witu warikia gwitwo ri program inengerwo bunge icungwa no gakorwo MC na ma minister matwarithie na mbere ngimera ne thengiu ni ngaria no acio matingiaria thutha wakwa ndaria ri gutire mundu ngiukaria no Ruto tondu ni mutongoria hau ni munene acio ni andu anini matingiaria ndarikia kwaria koguo ri na tondu ndiramenya marendo marie nigetha maundu maria ngwaria magarure ngira mundu ucio ere Ruto atiriri ndarikia kwaria ri matingiaria utingihotekeka agikijira ngimuria metho ni akaria akijira ihe metho ndakaria ria guthukia ngikimwira mwiri atiriri
ndeto kwaria itanaria ringeta metho tondu ni seneta wa Nyandarua na ni gitungati na ni mundu wendetwo ni andu riu gikicoka ngihundwo ningi kiroko thinacara ngiru metho ni akaria noyo warikia kwaria ri icuma nio makaria ngimera gutiri thina program yo toro murabangira Nairobi ri ithu twe guku ground program nyingi ibangagirwo Nairobi cioka ground igacenjio na karamu ringano ria ground ihia koguo thii muke magi ukari riria metho hairwo aria ri maundu mothe maketana icio mwakiuga ndakwenda kwaria kwabangitwo minister wetagwo Kabogo oke ate athomere minister wetagwo Lee Kinyanjui oke athomere minister wetagwo Rebecca Meano ona mandikaga noti agura makuga icio mwoke athomere tondu ni moya atiriri andu aya marehirwo ni marihitwo ni aruto tondu mahetwo mbeca koguo ri rigijia gutho akwamba augiriria kiaria acoke andu aya moka mamuthomere athomerwo ni Ichung'wa athomerwo ni Kabogo athomerwo ni Lee Kinyanjui oke athomerwo Kindiki oke amuthomere ruto riu acoke akiarikie no matia kimenyaga atiriri ground maundu ni tofauti ground ino ya Nyandarua ri ni ya Mũrũ wa Gachagua igana kwa igana 100% yothe ni 100% ni ground yakwa gutiri mundu ungijugiriria Nyandarua ona ruto ikarite hau riu gioka ngirwa atiriri mwanake wetagwo Osoro ni watumirwo hari ni ndugwitwo ni MC ugwitwo ni Kwenya ngimuria atiriri Osoro uria ruto atiriri gitungati kia ruriri gitwo ni kwaria na gakunia hindi maundu mau marekika ndikiro hau gitungati kia ruriri gitwo ni gakunia gutigihotekeka ndigitwo ni gakunia ngimwira chana ayo gakijuria riu ri Kwenya akinjitangirega ndonire gwita ngiuga ndingitwo ni gakunia ni ndi muthamaki wa ruriri kuuga njitwo ni gakunia kwaria kwenu kunjagira gitio na kwagira ruriri gitio ngituika ati ni ugwitwo ni wetangura ngimwira bana cio mundu ni amenete nyumba no itu ni atucambagia muno ndangijita ndingitikira ugwitwo nu riu uguthia atia ni ugwitwo ni Kindiki kimuria njite Kindiki athuritwo nu ni mundu muthure ucio ni muruti wira wa Ruto ajite nie bana aikijuria riu munene aro ugwitwo nu ngimwira badilisha ni ajite gavana tondu ni mundu muthure na ni mundu mwega riu ndetwo ni badili riu hau ni noti cia cenjana giokana hau hari no nyingi hari na tension hau no kuma methwari hari no ni kureire thina ni kigambire mbwe riu ri metho gutire president agire gitio metho aririe uri andu a Nyandarua mendaga kuigua athomeire nduto barabara imwe kwemwe iria heneti andu a Nyandarua ino no watuhenirie heira huru tangwa ino no watuhenirie heira huru tangwa agicoka agikimwira riu nie ri ni kwete gitio no ndiragwitigira tondu no important kwira mundu nigetha ukimenye andu maheana itio koguo ri gutiri handu metho ahitirie ni ndoka kwaria ri gutiri handu ndahitirie ndamwirire atiriri Njohi Ibango ni ndaninite ugicokia ndakimugire gitio ranjire ri kuni ndeto ciama ngimwira we wokire ugithurwo na Bible uga awe mundu wa kanitha watura ukanitha-ini na kirikaniro kira kinene ukiuga mwathani agocwo kuma we athamakire thigari ciaku ri na mikora ri ihuraga kanitha ni wahurire kanitha wa Witima ACK gutiri kwayo hatua ni wahurire kanitha wa PCA Kariobangi ni wahurire kanitha wa PCA mwikire ni andu bote ni maradumira message makanjira mwire tondu tuona haria ngimwira ni wekire uru gicoka ngimwira atiriri we Ruto uratinda guku gitucambia kwa Njaruo ukiuga ati turi akabira ukirumaga ruriri rwitu ukiuga gore turi andu oru na nithu twaguthurire ithu tugiguthura andu ari Mugikuyu ngimwira we ndwari Karanja na ndwari Kamau wari Kipchirchir riu ri kwira mundu ndeto cia magatonyeri mundu ni arindaga kwirwa atiri ni mundu taramwitigira tari gathi wa Gachagua na metho ithu ta ruriri ni uratwagira gitio twakuheire kura ugitugaruruka ugitusaliti ucokeri utindage kwa Njaruo ugituruma na Njaruo icio nicio cia kuhuraga riu wiku mutindaga nao ugitunyururia ngimwira utige mitugo yo ngimwira utige mitugo yo na ngimwira wega biu ngimwira no ngwenda gukwira horo wa ma ithuĩ tutiohanagira ukunyaniri na ithuĩ twatahika ri tutiriaga matahiko na ithuĩ tuticokagia kara haria karumirwo ngimuhe uhoro ndamuheire uhoro ndagika 28 hau niho andu maraigua ringi miario ni ungiamiaritie na njira hithe atiriri Gatonye ithuĩ turi a Kristiano na turi andu ama
mundu ucio ngamona ringi tondu ndio kana agetekera guka haria ndirengiri riu riro ni tuone ndamuone haha ri ithe wega tindike mukundi uhoro ndimwira uria andu atu mangienda kumwira na tondu njaragia ndeto ciake andu mageciria ati ndi mwitigagira ri kare andauga ni ndamukanagia twi obici ngamwira atige kunyarira nyumba itu andu mageciria ni maheni ri kanga mwira ndukuraga ciara andu mageciria ni maheni ri ndendaga kumwira aikarite hau andu aitu mamenyerera ndimeraga ni ndamukanagia tondu ndamukanagia maundu maingi muno mariekaga akiuraga agency ngimwira ndukuraga agency akigeria kugania kirima ngimwira ndukageria kugania kirima ndamwirire ngimwira we no wadutire obici ukihe bunge ya beca na ni sawa no ngoro-ini cia andu aya ri ndungiruta ruhiru kihurwo tangwa ngimwira kuruta rigiji ngoro-ini cia andu aya ri ni ta gutinia mugumo na kanyoi riu ri ndeto icio twamuheire ndeto ciama na nikio na nyumba itu ni ngenu tondu ithuĩ Gatonye ithuĩ gutiri mundu gitwenderia guoya tutiriaga kwa mundu gutiri mundu ithuĩ mundu ti ngai tuo tuheaga rĩera tuo tuheaga irio ithuĩ tũrĩ a Kenya tũrĩ andu agima tũrĩ andu mena family ciao tũrĩ andu mahetwo gĩtĩo rĩu rĩ mundu no twanindaga erwo shararuko atige kunyururia ruriri atige kunyarira ruriri rwitu atige gutuhura atige gutucambia atige gutwagira gĩtĩo na ndeto icio endaga erwo aikarite hau rĩu mo minister make akabogo mokite ri othe magikonja mutingoe mono ria ni kurega maregire kurugama thutha wa mabangitwo atiriri ni wagwetwo mo ya andu aya marehirwo ri tondu mahetwo mbeca ri ni aruto koguo ri maminista ma ukaume ngangare mari ore makwenda marume rigiji mamuthomere mamuikie nginya Kibarua icio ngukite na urume muno ndamenyaga ati andu aya ri ona mahetwo mbeca ni Agikuyu no nguo niguo andu aitu mahiana na Agikuyu aya ri Gatonye ri ruto ni akamamenya mweri 10 ndamuoyo wega na ni ndamwirite ngimwira ati ria ndoniria kianjia gutugayania ngiona akianjia kunyarira nyumba itu akivuta andu itu KRA akivuta andu atu birithi akiuga Agikuyu matigacoke urihwo mbeca ciao akianjia kumomorera andu Karĩbangi ngiona ni erekeire nyumba ino itu arenda gutunina na ngiona atuhenereirie tumunengere ruhia tunine ngimuikaria thi ngimwira we nyumba ino tigana nayo ndumiwe wega nyumba ino ni yakuheire kura no ndugecirie ni umiwe tondu ri umwe wao nyumba ino muthenya uria gakugaruruka ni ukamemenya andu aya ndamoi ona ndira mamenya wega ndonire kara utamamenya hanini no bado areciria ati tondu ena mbeca ri ati mbeca ena mbeca gutiri mundu atangigura uguo niguo etikitie no Gikuyu giki muthenya ucio nino ni ndamenyire ati ni kiuwe wega ati no kioye mbeca ciaku gikire muhuko no murugamo wa Mugikuyu wakinya kirugame ta Mugikuyu mweri 10 wa kanana mwaka uyu uroka gituo gikahingwo pa 11 kura igitaru to itaragwo mathaa meri cia president by thaa ithatu cia hwaini mutarathoma mohoro mathaa ithatu William Ruto ni akamenya Mugikuyu no ni akamenya Mugikuyu ndamuwe wega ni ndi akamenya wega ni akamenya Mugikuyu no tareke tuke ona mbere ya Karau hindi wagwetete uhoro wa tukuga tari body shaming hindi waragi uhoro wa matu matu ma president how mweci mwe ugutwira atia tondu andu amwe no maigue katari wega gukira mundu maundu ma kuringana uria kiumbitwo ni ndiari na uru ndeto icio no wajiriirie no nona no kawakiririe ndeto icio no wajiriirie na riu ri we muthamaki wa bururi ungienda guthie ndoro-ini ri ugukora andu ku ndoro-ini ndeto icio no wajiriirie cia kuingirira andu maundu matari kuo akianjia kuga ati ni turaria muno tutiriaga jimu hau ni gucokia macio no ajitio kaundu no no tugukirwo akianjia kuga anganitura ati ni tuhirite iritu ene mahu aganituragite iritu ni tutunyite andu aitu indo ciao riu tugikiuga ndeto icio wanjia ri reke tuthie ruti urenda tuthie ruti iyo ri urenda tuthie ni tuguthie agikorwo turenda twaririe maundu ma bururi uria twaririe maundu ma mundu binafsi ri tutianjiririe nawe ngikiuga uria ndiramuona hiana andu magikena muno ni utire handu hititie na ningi okorwo uguo ndauire ni gutiguo ri ndangiari na thina ithuĩ nĩ aguaga tũtithiaga jimu tũtindaga tũkenaga na tugaga tũtithiaga jimu tondũ rĩrĩ
tutire na mahinda ma guthie tondu tungithie gym tuguka tugukora rengirire twina wira muingi muno wa kumuhita tugathie gym ainuka woguo ri maundu macio no urarehete mariri agatigana na bururi tariu arari kitari arauga ati kwi minister ati kwi mutongoria ati ng'ombe yake ni rakuire na uragirwo ni ngoha riu karire president wa Kenya ri niguo bururi wina mathina maingi ri shadi raruta wira ri ciana cie micii ri andu ti ari heri ati president araria ati ng'ombe ya mundu ni rakuire na uragirwo ni ngoha ati anga kurathire tariu ri kwiri arageria kuingirira family ito ya Gachagua kugeria kugania family ito tondu ndamugiririe kugania kirima ngimwira ndukugania kirima uria aragayanirie ODM anderete ndo ODM mundu ni ndimui mwaga kana ke akumugayukania muthire aragayukanirie ODM aramenina kirima ni ndamugiririe are muone kirima arageria kugania family ya Gachagua kuire agitika will agitwira tugikana andu ake mutimia wake ora wa mbere ri ena nyumba gukura ngata ya milioni 100 twamunengerire uri ungi ena nyumba guku Kereni ya milioni 150 twamunengerire ena ngenyire ya milioni 50 twamunengerire ciana nitumanengerire mundu milioni 100 atimia mundu milioni 64 ciana icio ndamathondekeire nyumba twatunyitwo na thirikari ngicokia muiretu ciana cia Gachagua ri inya mena mundu nyumba mugwanja moyaga renti 350 o mweri o mweri atimia ri moyaga mundu 350 o mweri rutu akameta kamaheni atiriri indo cia Gachagua iria ciendirio tondu Gachagua ri na mathiri ma 1.1 billion wiro yake akiandika akiuga atiriri indo ciakwa nyumba ino nengera mutimia uyu akanengerwo ino nengera mutimia uyu akanengerwo ino nengera uyu akanengerwo ngari ciakwa mwendie mugane mbeca mukawa uyu noyu mwendie murihe mathire makwa mothe iria igutigara ri mugayane na mugayane na njira ino uyanengerwo 10% 5% indo cia Gachagua tukiendia tukiriha mathire make ma 1.1 billion igitigara milioni 700 milioni 700 tukigayana uria Gachagua ugite ciana ni mo mahairwo mbeca nyingi 10% ciana mena mbeca nyingi atimia ni yo marumirire 5% aria nyina 2% Gachagua ni bangite wega tondu ari na family complicated kidogo ari na atimia eri ara me muci ari na ciana ingi ciari tukuja ciana icio ciothe ni atigire aciebanga maundu macio ni atigire na wakili wake witagwo Regeru na mundu witagwo Mathenge tugithii igoti-ini tugithomerwo wiro yake ithuothe tugitikira ni njega gutire mundu woririe kiuria andu acio ri indo iria ciagairwo ni wiro uyu ni moete ciothe gutire mundu toete kindu riu miaka kenda ri rutu akamacaria matwaritwo ni kamwana karia getagwo wa BMP wa gwitu ati no ariukie maundu macio ri ati indo icio ciendirio ri ati abacokerie indo ngicokia ati na ciendirio na mathiri ma 1.1 billion makiriho na tukiriha magoti riu ri ni kuonwo ni ri atiriri Gachagua ri ndarahurika riu ri njira ya kuhura Gachagua ri ni kumucambia Gachagua ni ahirire muiretu ihu agicoka akimuraga riu ri ndumunyitwo mutwara igoti-ini ungiuraga mundu gatonye ri we president wa Kenya ko no mundu ni oraganire ri na niwe wina mahinya mothe ri ithira no kuwe bao-ini riu ni maundu ma wana na maundu ma morimu matare na kuria mari ni tondu ageretie kunjambia na no igwire ngimwira muthenya ucio ni wanyingatire obici ni uhurite na mikora ni undumeire borithi manjurage ni ugeretie kuga ndoragire ciana ni ugeretie kuga ni dunyete andu atimia my brother indo ciao maundu macio mothe urageria ri ndungiruta ngoro-ini cia andu aya andu aya makihura ruhe muno tondu ucio niguo uhoro wama gutire mundu utoi ati Ruto ri ni akwamite tondu nie gutire kindu ndiraia kia muingi gatonyo ko ne ndaiyete kindu kia muingi ri ndigire njera umuthi uyu ko ndi deputy president ko kindu kia muingi na hutirie kuguo ciringi imwe ndigire igoti-ini nikio raigua akiuga maundu ma my brother ma miaka kenda yahitukire tondu anjariirie mahitia he timu yathondekirwo kwa DCI ya andu 15 irore maica makwa mothe moneka no moneka undu manginyita mandu ara igoti-ini makiaga ona riu no maracaria ona ndirathomire ngatheti ya ira Nation ndirona ati Kiunjuri arauga ni mena mibango 22 yore makuruta ngoro-ini ya Mugikuyu operation na mithomire na marauga njira imwe yao ri ni kuhingurira macira na kwira andu mathite riu ati ndauga kaundu ngathitu ngatwaro igoti-ini ati njererio mahiti athitu hitithanio na aria maitu hurithanio na family citu tondu uma kuruta ngoro-ini andu akirima riu ni undu utwikite muritu riu no gucarithio ria nguhakwo ndaka ati andu mamene president yoigaga bara cianyu ni cianyu tondu no utige kugucia ruriri ruothe ho riu ri ndiroria atiriri ndirahurwo ni kindi ndirahurwo ni ndu wa ruriri ko ndi na ruriri rangijareria
konjikara okonda inukire ngithio wa munyoro na ndiaumire ngicoka gwa tuigara kuna nyina Gachagua ri gutire mundu ngiranjariria ndirahurwo ni riri ngucokaniria nyumba eno Ruto endaga kugayukania kirima akahuthira kindiki na ruko agandie Mount Kenya East and West makirega ngiaria na Meru ngiaria na Embu makirega akahuthira Icung'wa ati Kiambu no igwire ati Kiambu iruta iume kirima andu Kiambu makirega ageretie kugayukania nyumba eno itu ageretie kwenderia andu itu guoya andu aitu indu ciao no kwendia indu matirihagwo mamoinamirire makarega andu aitu mageretie kwenderia guoya makarega magathinyo ne KJ makarega riu ri oya atiriri ati ni regari wa Gachagua ndingienderio guoya hurwo njambio ri jeherere ri no agayanie ruriri no ndirenda kuuga horo wama ono muthi o ndingieherera ruriri ruru rutingayukana ruriri ruru ni rutwite matua maritu muno na ni ri bara ria ndirahurwo Gatonye ni akurugama na ruriri one kumatetera matikanyarirwo kugitira indo ciao kugitira maundu mao na kumanyitithania tondu hinya witu ta ruriri ni urumwe witu tungigayukana ni twathira na Ruto ni we nigetha acoke the only way agicoka no agayukanirie kirima maita maigana taru guku Murang'a ni arabanga uri agiceria mundu ati arugame gite gia president agayukania kura cia kirima no igua ni arabanga uri agiceria mundu Meru ati arugame agayukania kura cia kirima gwenda kwira andu acio marahuthirwo ni Ruto atiriri mwaka wa 2013 Peter Kenneth na Martha Karua marugamire riria andu othe mandicide marenda Uhuru wa Kenyatta gutire wakinyiria kura 30 we warugamio Murang'a ni Ruto ndugakinyia kura 20 warugamio Meru ni Ruto ndugakinyia kura 40 ona ni arathondeka twama tungi tuingi tuhuru baru twa gukonfuse andu nigetha andu aya akeri aya akunyaniria rurire makoragwo nake mone gwa guthie tondu ni amenyete matingithurwo na UDA ni amenyete andu ni marikani na UDA riu arabanga twama ehithite agakungia wara agathondeka twama tutuike ni twa kirima no ni twake ni tuhuru baru arugamia andu nigetha andu acio ri magacoka hihi angihituka agiciria wa hitukeri macoke mwena wao wake na riu ri nikio ndirera andu aitu atiriri tuikare twihugite tuikare twi matu tuikare twi maitho tukarora uria areka tuona agithi kuriuka akirehe mundu ri tukamenya ucio ni wa Ruto tuona akirehe Kamari tukamenya kaune gake no nginya tuikare na ugi na njira tareke Njuri we deputy president ri tondu ica ikuhi ni mwikirie migwiri muno ri na kumwita soprano we muranirwo ha gutire handu tondu ndathikiriria andu ake moigaga ndagwikagiria miario ndakoretwo agikuruma one yes ni muici wa gite kia mundu ni gite kia ni aire tondu gite kia deputy president katiba ya Kenya ni guthurwo mundu athuragwo okay na maundu macio mabangite na Ruto otere ona tutari koguo haha niho no antiho ukugandira gua one ni muici wa gite na koguo ri ni gutire gite ndingi muheto ti muthure ni muruti wira wa Ruto ni Mr. Yesa eka orero ni Ruto no maundu makwa nake maria tutangĩiguithania maundu matatu tutangĩiguithania maundu maigana maya mangĩtira thĩna namo one minister wa interior niwe wahũthĩrirwo nĩ Ruto kũraga Gen Z gũcinyita mĩgwate na kũraga we mwene na ndarĩ mũcemanio-inĩ wa National Security Council kuria kwahĩtũkirio ciana icio nyitwo mĩgwate na ciũragwo na niĩ ngĩrega na ngĩbinga nĩ ũndũ wahĩtũkirio ndarĩ mũcemanio ũcio na niĩ ngĩrega na hau no tũrani na Ruto kaimana tutiacokire kwaranĩria niĩ ngiuga nĩ ndarega niĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo handũ thakame ya ciana ĩraitwo Kindiki niwe warĩ minister wa interior akĩrwo nĩ Ruto ũthiĩ ũruta wĩra ũcio ndakũhe ngĩmwĩta hwaĩ-inĩ ngĩmwĩra Kindiki we ũrĩ mwana witũ we mũkristiano we mũndũ wa family ona ũkorwo ndirĩ na ciana ciaku ndiciũĩ no nĩ njũĩ inyũkĩrĩ ciana ici no ta iria ciaku ka iria ciakwa ciana woraga ciake ciana icio niwe warutire wĩra ũcio na akĩruta kĩhinyio tondu Ruto ndangĩruta we mwene nĩ wĩra aheanaga ĩyo niĩ ndikamũrekera namba 2 bara ya njohi Gatonye njohi ndahũranĩte nayo wega ĩgathira ciana ikariũka anake magacoka mĩciĩ makanjia kũgĩa na family rũrĩrĩ rũkĩanjia kũrũgama Ruto tondũ nĩ atũthũire mũno rĩrĩa aiguire ciana cia Gĩkũyũ nĩ ciariũka na rũrĩrĩ rũtigũthira agĩta Kindiki akĩmwĩra acambaratishe program ĩyo arĩ minister wa interior
ndeta mucemanio wa thigari akamera matigoke ndeta mucemanio ri akamera matigoke agisabotage nyamũ ĩyo ũmũthĩ ũtũraja gatonye hũra thimũ Gĩkũyũ hũra thimũ ũrĩ mũru njohi yothe nĩ yacokire ciana citũ no gũkua irakua mũrigo ũcio wothe nĩ wakĩndĩkĩ tondũ nĩ ndahonoketie rũrĩrĩ na ngahonokia ciana cia Kenya agĩthũkia mũbango ũcio wothe ahũthĩrĩtwo nĩ Ruto niĩ hau ndikamũrekera wa gatatũ itangĩmũrekera nĩ kũhũthĩrwo kũgayania rũrĩrĩ kĩrĩma akerwo nĩ Ruto agayanie Mount Kenya East and West nĩgetha Ruto atũnine ithuĩ gatonye hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ ithuĩ rĩrĩa tuothe twanahotana hĩndĩ ya Kibaki hĩndĩ ya Uhuru nĩ tondũ tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ wothe ũngĩtũgayania nĩ thũ itũ ta rũrĩrĩ na kĩndĩ kĩnũ hũthagĩrwo nĩ Ruto mena mũndũ wĩtagwo Ruko atĩ kũgaya Mount Kenya East and West niĩ mbara yakwa nake nĩyo ya maũndũ maigana koguo ti horo atĩ gĩtigana nakĩo niĩ ona no wega ndaumĩre tondũ rĩrĩ gatonye korwo Ruto ndanyingatire rĩ ũmũthĩ ndingĩragerera kũ na ndingĩrarumwo nĩ andũ gĩthũra gethirimuko koguo ũmũthĩ ũngoragwo na Ruto rĩ maũndũ marĩa ekĩte Kenya makũraga andũ rĩ magũbora bũrũri rĩ magũthũkia bũrũri rĩ magũthũkia gĩthomo rĩ magũthũkia SHA rĩ niĩ ũkorwo ndĩ deputy wake rĩ ndingĩreka atĩ na ndingĩhota kũmwarĩrĩria ona no ndũngĩahĩtanithie by the way ona korwo ndarutire rĩ no tũngĩakinya handũ tũremanwo tondũ rĩrĩ ndeto icio cia kũraga andũ niĩ ndingĩtĩkĩra ndeto icio cia gũthũkia gĩthomo kĩa Mwai wa Kibaki niĩ ndingĩtĩkĩra ndeto icio cia gũthũkia maũndũ ma thibitarĩ niĩ ndingĩtĩkĩra maũndũ macio ma gũthũkia kahũa na macani ndingĩtĩkĩra maũndũ ma kũmomorera andũ aitũ niĩ nĩ ũkũririkana ngĩthitwo kũrĩa mbunge thitango ĩmwe yarĩ nĩ ndĩragiria andũ mamomorerwo nĩ ndĩragiria andũ maingatwo kũrĩa marigiti niĩ maũndũ macio ndingĩtĩkĩra koguo niĩ no korwo Ruto ndahũthĩrire mbeca kũnyingata rĩ ndigwĩciria nĩ tũngĩathire mwaka ũngĩ ũmwe tondũ maũndũ macio areka rĩ niĩ maũndũ macio ndingĩtĩkĩra tareke ngũcokie Karau nĩgetha tũrĩkĩana maũndũ merĩ tu ma Karau ũndũ ũmwe wagwetire wĩ hau waigire atĩrĩrĩ no gũkorwo nginya no nĩ president weraga no gũkorwo nginya no turutithanie wĩra no andũ aya rĩ nĩmakũhĩngĩcire andũ amwe makiuga nĩ ũroneka ko ngĩenda kũruta wĩra na president hihi angĩkorwo atarĩ na andũ aya amwe ta Icũng'wa ta tũtarĩrie hau ũrĩa wageragia kuga tondũ andũ amwe moigaga atĩ ũrĩa ndamwĩraga nĩ atĩrĩrĩ Ruto arĩ gĩtĩ-inĩ na akauma mwaka ũcio ũngĩ kũhĩtũkĩra irebe nĩ tũrarĩha igoti kwĩra twagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo na ti kuga tondũ nĩ tũhetanĩtie tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo wĩra rĩu ndaugaga atĩrĩrĩ no tũrute wĩra ũcio kahinda kau ũrĩ ho na ngĩmwĩra maũndũ macio mangĩ rĩ tũgacota uti mũthenya wa gĩthu nĩ ndaugaga aheo kwaria rĩ ngiuga twĩna thĩna na mũndũ ũyũ no thĩna witũ rĩ tutigũcota uti hana kũmugĩrĩria tũgacauti harĩa kĩ irebe-inĩ ngĩmwĩra wĩra ũcio no tũrutithanie wĩra kahinda gakatikari gakũrutĩra andũ aitũ wĩra tondũ andũ aya aitũ no korwo nĩ aramamena rĩ no marutaga igo no ngĩmwĩra andũ aya wĩnao rĩ gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka tondũ rĩrĩ mũraruta wĩra nao mũkarehe mĩkora kũhũra andũ mũroka handũ ha mũrehere andũ development mũkarehe mboco itaraya rĩu rĩ andũ aya rĩ nĩo magũikia irima ndamwĩrire aya nĩo magũikĩtie irima na mũndũ arĩ irima rĩ ndathiaga na mbere na kũrikia irima eciragia ũrĩa gwĩkate kuma ũguo nĩ kũmwĩra ndamwĩraga atĩrĩrĩ ciana icio ceraga nacio ici rĩ nĩcio igũtete tondũ kĩgĩa mũthuri no nginya ndĩmwĩra ndĩmwĩre Charles andũ othe me hau ngĩmwĩra ciana icio nĩcio igũtete ciana ici ciakwĩrĩte atĩ Waigana Gachagua rĩ thutha wa wiki igĩrĩ rĩ ndakaiguĩka Kenya atĩ kĩrauni nĩ mabati atĩ kĩagwa rĩ nĩ mabati nĩguo mamwĩrĩte na mũgĩkũyũ atĩ ndarĩ na bata na mũndũ bata na kĩrauni Gachagua ehutana ndakaria nginya mũcemanio wa mũnanda ngĩmwĩra andũ aya nĩmakwenda wametaga ciana nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ tondũ mĩtugo yao na mũndũ igwe makiuga nĩ 50 mĩtugo yao rĩ nĩ ta ya ciana gatonye kuoya mbeca kunengerwo mbeca nĩ Ruto ũgatwara Gĩkũyũ ũgacaria mũndũ ũkamũnengera njũkĩ athiĩ arekererie cirathe andũ a Gĩkũyũ makuĩ arĩa magũthurire rĩ ũcio nĩ wana ũcio mũndũ nĩ mwana okorwo arĩ mũgima mĩaka no meciria nĩ ma mwana aya tũkinyie hau hĩndĩ tũramuonire mwena Mheshimiwa Uhuru Kenyatta unfortunately gwakĩre mathiko-inĩ andũ aingĩ nĩ moigaga siasa-inĩ gũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo coincidence yarĩ coincidence gũcemania kana nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere macio Uhuru nĩ mũrũ wa maitũ na thĩinĩ wa bamĩrĩ ciothe rĩrĩ mathĩna Gatonyo na kwanyu na mũndũ na mũrũ wa nyina no maikanie no thakame no ĩmwe na bamĩrĩ ĩthiaga ĩgaikania kũu thĩinĩ
kũngĩgĩa thũ yume na nja-rĩ bamĩrĩ ĩkanyitana ĩkamba kũhũra thũ ĩgacoka ĩkorania atĩrĩrĩ o tũranagia kĩ rĩu-rĩ Uhuru nĩ mũrũ wa maitũ na ndutĩte wĩra nake mĩaka 20 tukĩhĩngĩcana mĩaka 3 na nĩ ndaugire mũthenya ũcio tondũ mũndũ ũyũ tũrutwo rĩrĩa twanyire gatagatĩ gaitũ agĩtũhũrithania na niĩ hingiaga kũmuona wega Uhuru nĩ amuonete wega no na Uhuru nake ndamuonete wega tondũ akĩmũgĩra 2013-rĩ arĩ o mũndũ mũru Uhuru akĩmũgĩra koguo Uhuru nĩ wekire ihĩtia rĩa mbere na ningĩ karĩa kerĩ rĩu niĩ na Uhuru-rĩ tukiona nyũmba itũ ĩkĩng'ethanĩrwo-rĩ no tũkorwo tũrĩ andũ akĩngu mũno tũngĩaga gũcokanĩrĩra kũgitĩra nyũmba itũ ndĩkaninwo koguo-rĩ niĩ gũcemania na Uhuru-rĩ brothers igĩrĩ igĩcemania-rĩ there is nothing nĩ maugaga Gachagua matingĩruta wĩra na Uhuru rĩu-rĩ andũ maciaranĩirwo hamwe a thakame ĩmwe-rĩ ũngĩmatigithũkania na njĩra ĩrĩkũ Uhuru wa Kenyatta nĩ retired na no ũrore for the last 2 years nĩ ngoretwo ngĩmũgitĩra mũno tondũ ngĩgitĩra rũrĩrĩ na indo ciao nĩ kũgitĩra nginya athamaki a rũrĩrĩ tondũ ndũngĩgitĩra rũrĩrĩ ũtaragitĩra athamaki a rũrĩrĩ Uhuru nĩ mũthamaki witũ na nĩguo ndĩrauga atigana nake aritae na rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa gwathiaga tene gatonye nĩ ũĩ ona mũciĩ-rĩ kũngĩokire mbara kĩhĩ kĩmwe kĩhũrwo-rĩ kĩoragĩrio nĩ kĩrĩa kĩna hinya rĩu nĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩna hinya mũciĩ witũ Uhuru wa Kenyatta nĩ mũthuri nĩ retired kwĩndi arakoretwo atagũkĩigua wega rĩu-rĩ mũthuri ũcio-rĩ no nginya ndĩmũcarĩrie thayũ no nginya ndĩmũcarĩrie thayũ na ndingĩtĩkĩra atangwo nĩ mũndũ na ndingĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ tondũ nĩ twarĩ na ngarari nake-rĩ atĩ ngarari icio-rĩ no ihũthĩrwo atĩ tũkorwo rĩu tũtigũcira hamwe koguo niĩ ngera Uhuru wa Kenyatta atĩrĩrĩ my brother korwo na retirement peaceful niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũgitĩra na family yaku na indo ciaku number 2 ũrĩ mũthuri witũ ũngĩona itarario wega kahandũ ndĩrahĩtania ũkanjĩta ũkanũnga ũkandara tondũ rĩrĩ wanaruo na narũmenya warĩ president na nĩ maũndũ maingĩ kũngĩra no kĩrĩ mũkũrũ kũngĩra kwa mĩaka no ũngĩona hatirario wega ũkanjĩta ũkanjĩra na niĩ mwene ndingĩona kwĩ handũ ndĩrahĩngĩcĩka-rĩ ngaikũrũka Icaweri ngaikora ithe wa Ngina ngĩmwĩra ithe wa Ngina hahiana ũkuona atĩa tũkaranĩria koguo njuge atĩrĩrĩ Uhuru ndarĩ siasa-inĩ nĩ retired arekwo ahurũke na arekwo agĩe na thayũ na ndikwenda mũndũ aingĩrĩre Uhuru na ndaiguire nginya ngĩkania ndware ngĩmwĩra aria ndeto cia SHA we mũici wa mbeca cia arwaru tiga kuingĩrĩra Uhuru wa Kenyatta Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ handũ arokĩra mathĩna marĩa mwĩnamo Uhuru wa Kenyatta aramũtigĩrĩre bũrũri ũrũgamĩte ona kwarĩ na tũmathĩna tũnini-rĩ ndwakinyĩte harĩa rĩu ũkinyĩte Uhuru wa Kenyatta arekwo retire na ndauga Uhuru nĩ my elder brother we are one family na andũ a family makĩaranĩria hatirĩ mahĩtia na to nginya atĩ twaranĩria tũtinde tũkĩra andũ tondũ nĩ family ta gũtũ nĩ ndaria na nyina Gachagua kĩrogo nĩ ngũtinda gĩkwĩra it's the same thing koguo rĩ andũ matige kũrehe maũndũ koguo nĩ mũkoretwo no we are family tũrĩ family gatonye na tũmathĩna twa family gũtirĩ family tarĩ thĩna rĩu nani mũtumia yakwa twahikania twatindaga tũkĩrũa tũgĩcoka tũkĩiguithania tũkĩmenyana wega rĩu tũkĩmenyana tũrĩikaraga rĩu niĩ nani na Uhuru hau twaikanĩria hanini-rĩ no ũrĩa gũthiaga thĩinĩ wa family no ũguo ti kuuga atĩ mũtirĩ family ĩmwe we are one family he mũndũ ũranjĩra tũkĩrĩkia icio cia nyũmba-rĩ tarĩkia na ndeto ya kũrĩa Gĩthũngũri andũ athuri aya mekũhũrwo na tia gas kaũndũ gaka gaciraini tarĩkia na kũgweta ndeto atĩrĩrĩ gatonye mũthũngũ-rĩ nĩ ũndũ wa kũmena Mũgĩkũyũ-rĩ ambire gũthũkia magongona maitũ kũrĩa tũcemanagia kũruta magongona maitũ nĩ twambire gũthũkia mũgũnda ũcio wa Kĩawairera-rĩ maũndũ macio manjirĩre harĩ thuku 1922 ũrĩa Agĩkũyũ mangĩkorwo na mũgũnda makorwo na kĩgongona kĩao gĩa gwĩkaga maũndũ mao mũgũnda ũcio wagũrirwo nĩ Agĩkũyũ na Jomo Kenyatta Biũ Koinange nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa kwĩra andũ marute mbeca Jomo Kenyatta akoragwo na nyũmba kũu ona mama Ngina-rĩ ahikĩire kũu nĩ mũgũnda very important wĩna history nene mũno Biũ wa Koinange-rĩ arĩ na nyũmba kũu kwĩna technical college kwĩna kanitha ya independent ũrĩa arutwo arenda gwĩka-rĩ arenda gũtharia history ya Mũgĩkũyũ na nĩ ndĩrona ndeto icio nĩ ndeto bange tondũ mũndũ gwĩtwo John Mbadi-rĩ ũyũ minister wake wa broad based-rĩ araugire Agĩkũyũ matiarũire wĩyathi atĩ Jaramogi na Tom Mboya nĩo mathire kwarĩrĩria wĩyathi kwĩ mũthũngũ Tom Mboya na Jaramogi nĩ mathire Lancaster nĩ ũhoro wa ma no mathire handshake
Mugikuyu ahurite muthungu Mulungu akoya moko na iguru akienda thayu. Okay. Muthungu etikirire kwaria na Jaramogi na Tom Mboya na Moi tondu ni ahuritwo ni Mugikuyu ni mau. Riu ri Ruto arenda kwehutia history ya Mugikuyu. Riu ri mugunda ucio makoya kundu kuu ri andu aria moragirwo rari masaka mathikitwo kuu. Ruto mena wa Mucoba magatuma matinga guthikuria mahinde ma mau. Ni undu wiruo muno Gatonye. Tondu mundu uyu arenda kunina history ya Mugikuyu. Atuageire gitio ati arathikuria nginya mahinde ma mau. Nigetha atoni uria atunyararite no uria turi kindu kia buri no uria na hinya ati nginya mahinde ma mau no athikurie na gutiri kundu tunge mutwara. Riu ri athuri mageria hau kuruta igongona makihoera Ngai mathaithane Ngai atuiguire tha. Ningi agituma tia ngasi akihura athuri aitu athamaki atonyi gamini athuri ahorio makahurwo na tia ngasi na William Ruto. Athuri a miaka 90 athuri a miaka 95 kwagira nyumba ino itu gitio na kunyarara Mugikuyu kumuonia Mugikuyu you are nothing. Riu ri arahurire kanitha cia Gikuyu. Riu ri arahura shrine ya Mugikuyu. Riu atukinyitie uria andra mathi ugire tukaiga tunayo bitumio ragire keno. Atukinyitie riu rugirine. Riu ri atenegetha thabio horo cio othe ri igure ne kwari tuherwo ne kwari tuhari atete akurino ate moke ationeke ate na thina na Gikuyu. Tondu ni ahura athuri ni athikuria mahinde ma mau agita akurino magari agicaria Moses Kuria magikirwo kiremba. Ate riu Moses Kuria ni mukurino. Riu ri ukaribu riu mundu uyu mari kai atukinyitia arari kuria kanitha Gatundu. Aroharu meitambaya cia atimia Mothers Council. Na ire tumekirite ivini. Aramoha itambaya kanitha-ini. Kwagira kanitha gitio na kwagira Mugikuyu gitio. Haya riu ninge ni oka State House ni oha Moses Kuria gitambaya kia mukurino. Kuria ore we kuria ni omui ate kuria ni mukurino. Ate riu nigetha thambie ndeto icio cia thuri. Nona? No tiga kuria cio angi mari akurino. Gutire akurino mari 25. Ndahorirwo ni muigi ungi kuma mau Narok. Akindumira mbica akinjira sisi ndio akurino. Mundu njui 25 hari andu acio mari 25. Aya angi othe andu macaritie guku. Moya nginya itambaya cia mucii. Bona ni kia white ugatinia kwa gitambaya. Magithi moyo makoheo mundu mite 10 urari mo mahetwo. Mairo mundu 3,000. Maino kiro makenega na gato 3,000 ri. Niyo tigiti, niyo raji, niyo ki. Gutire ngurino ciari hau ngurino ciari 25. Aya ngio hari andu 10,000 hari andu 10,000 amatiagi mari 3,000 o mari 3,000 mari 3,000 aya ngio marutitwo nyama kima ange makarutwo kuria Kayore ange makauma mau Narok ange makauma gwitu kuria Nyeri he mwiritu andu meire mbica ekirite gitamba na ndi muwi akinjira sisi ndio akurino riu baada ya ngimurira ngimuria guguthiaga atia akinjira riu ri ona mbica kamera ri ndio yaga guku ndio yaga haria mbere tondu hoena akurino guku kungi maikarite guku riu makire hura Kimani wa Ichung'wa ya ni akurino atongoria akurino ndeto cia maeni he andu marigana ona gukiri uguo ri no urahurunja nyumba tondu riri akurino aya amwe magithie twigire ona matikaheo wira no gicoko kimahuro maroretie na nja handu kumahuro kimaroretie na nyumba akurino 25 ri wakihurunja ngurino ata ngurino ciothe ndaugire itigano nacio itikaingire tondu ciakirumbitwo muno ni andu tondu andu moyo ni ngurino na niguo Ruto endaga andu mecirie ni ngurino igukite no rire ndathire ngetheria ri ngira ruriri afana icio ti ngurino cio ni ya Moses Kuria na mikora yarehetwo ni Ruto ekoho gitambaya ngurino ciari 25 andu magitikana na ngurino ni urakiona bara iyo haya uria uronginya umenya ati Gatonya ndina ira wa kuruta ti nyumba ndirahurunja okay akunyaniria ruriri bara ya mau Gatonye ndiari tuhire tondu muthungu ari na no hodari muno wa kurwa muthungu ari na ndege ari na bomu ari na guruneti na hurirwo ni Mugikuyu na kabanga na witikio no bara yo yathire makiria ya miaka 20 ni undu wa riri wa kunyaniria ruriri tondu muthungu ndoi ngurunga ndoi hinga ndamenyaga hari angicemania na mau no andu aria makunyanagira mau ni matumire bara yo iraihe bara no Ruto arahura ruriri ri iri tuhite ni undu wa kunyaniria ruriri okay acio ru mokite kukurehe ngurino na niho ndaugaga andu acio ni magomerwo tondu magomerwo ni magahinya matihota guteithia Ruto gutuhura abunge ya Kimani wa Ichung'wa amwangi wa Kĩũnjũri andu ari othe marateithĩrĩria Ruto kunyarira nyumba itu no nginya njire nyumba itu imenyerere tondu okorwo Ruto ndari na andu acio ri ndangihota gutuhura tondu nio mamuheaga thiri cia ruriri
makamwira andu aya ri matiendaga biacara cia ihutio ingihurwo ri no maingirie horo ikahurwo andu ari mamwiraga atiri andu aya ri hinya wa uri KRA gikuyu ni kibuto KRA kiage mundu ngiteithia mugikuyu makabutwo ehe guku Nairobi ri station ya Kamukunji ri ni very important ndu wa biacara cia Gikomba OCS ndagakorwo ari mugikuyu akarutwo andu acio ni omeraga ruto karonda gaitu tone makoi na ni kiuru twarahota gutuhinyiriria Ngai angiteithia andu tuteithanie twehutia kunyariria ya ruriri ndi twahotana nikio ndirera andu aitu atiriri tukiuraga nyoka hamwe na matumbi tondu rutu atari na andu aya mamunyitirire kirima-ini ndangituhota no atuhotete na agatuikarira na atuikarire tondu tariu andu aitu Nairobi nyumba citu no cia momoro Gikomba Kareibangi Githurai gutire mundu ngira momoro utige mugikuyu andu makirite na ma MC ma ugu Nairobi ni agikuyu ri ni makirite matiraria andu aitu ri guku set horo ri matirihagu indo ciao ne ngengere irahurirwo andu maranyua ndawa cia depression yange makeita ni mathira mara menamo korwo andu aya matiranyitira ruto na kumwira karonda gaitu taruriri ri hinya witu ri akamenya karonda ka mugikuyu ni ha akahutia karonda ka mugikuyu ni ha akahutia andu aya tungeteithania tumeherie ri niguo ndira kwira andu aitu nigetha ndeto ici cia ukunyaniri wa ruri ithire ri nyumba ino itu ikare na thayu miaka 50 ri andu aitu mangitikira ndimathaithite andu ayo othe makunyanire ruri maceraga na ruto tukaingata ruto tumainoki othe turehe andu eru miaka 50 gutire mundu ungi ugakunyanira ruriri ruto ni rwarugama for 50 years niyo na ndigakorwo ndikwe miaka iyo ni ngwenda kwira andu aitu thina witu ria munene muno as a community ona tiruto ni andu aria maceraga nake aitu to nio maramwira uria gutuhinyiriria na nio matucukanagirira taruni andu othe arataga kuyu angeiguika ni aritie nani mu biacara athi akahingurira fairo KRA ndakae kundehera mbeca cia maguta riu ni andu gutiri mundu wa nyumba itu no ngere kwa nguhiririe ni ona de wa Ngai ati no ri umagia tondu ni kimani ichungwa marera ruto andu aya gikuyu aria mena mbeca ni mahuru matikae guteithia Gachagua matikae guteithia ruriri mundu wothe wina biacara nene ndakae guteithia ruriri ndakae guteithia riu makahuru riu nyumba itu ni kionere thina muingi muno ikahuru muno ni ruto no muno ateithiririo ni akunyariria ruriri tondu mathano mathi na bena gukundera mheshimiwa ndirenda twehere ha tutaritie horo wa garama ya muturire na kindu kimwe gituma garama ya muturire yabatire ni maguta na nego tugikoretwo na ndeto ici ciothe ciegie maguta reke njurie kiuria kihuthu thina wa maguta ni thina global mukirira president ni undu wa thina global niki one twaba tucokana thutha hanini ria kwari na mbara ya Ukraine maguta makiongerereka president Uhuru wa Kenyatta akiuga thina ucio ni wa Ukraine ruto ni amukomithirie muno na akiuga macio ni maheni akiuga thina wi ugu kono uririkane maguta marongereirwo nginya mbara yo maguta maria makinyite Kenya mbara tari ranjia mari oku na thina uria twina guo munene ni nyamu yetagwo G2G na ni ndiraiguire gwigitwo G2R tondu G2G ni thirikari na thirikari kambuni iria irendia maguta ithatu cia kuria kwa Arabu ni cia thirikari no cia guku ni cia ruto ni cia mundu binafsi koguo ti government to government ni government to ruto andu acio nio maracina makongerera maguta riria maundu maya marokirira na ndatangathire ngira andu maguta ni makongererwo na ciringi 40 sure no igite ndaugire njui maundu maingi muno gatonye ruto ni rakeria gutumana ati no uhoyaga uhoro mundu maundu maya araruta ku ki atumanite muno nduirio ngahitwo thimu ciakwa ikatapwo ki no amenya atiriri so we andu makuheaga uhoro we assume ruto ria toy ni ati njui thirikari kumukira tondu ngirire thirikari thwa miaka 23 ndi kamwana kanini ngianjiriria hara kianda ngihaica nginya ngikinya hara ndirakinyire thirikari ndimiwita guoko gwakwa andu aingi thirikari yothe ni anogetire ruto nego tax pay slip ciao na kumahinyiriria andu a thirikari matirenda kumuigua maroria githurano ni kiari koguo ni maratuhe uhoro wothe urathi na mbere thirikari itirenda kumuigua nginya jeshi ino marenderio irio ndu tari woneka jeshi iturihetwo irio ni rita ria mbere history ya Kenya jeshi kwirwo megurire irio riu ri andu aria othe
me thirikari-inĩ rĩ matarakena nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere rĩ nĩ maracaria njĩra magatukinyĩra nĩkĩo tukamagitĩra mũno matikamenyeke tondũ mangĩmenyeka nĩ makũninwo koguo twĩ na wĩra mũritũ mũno ũrĩa tũkuoya information tukĩgitagĩra andũ maũndũ macio mothe mabangĩirwo Dubai na ngĩmenya ciringi 40 ndatangathire mbere koguo andũ a Kenya nĩ maranjĩtĩkia nĩ njũĩ ũngĩigua ndakwĩra ũndũ gatonye niĩ ndihingũraga kanua ũguo ndĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka maũndũ macio mabangĩirwo Dubai na baita ĩyo nĩ Ruto maroya na andũ ake gũtirĩ ndeto ati cia kimataifa nĩ gũtĩki maratekire advantage ati kwĩna gĩthĩna kĩa mabũrũri tondũ ũngĩrora rĩ mabũrũri mangĩ matikinyĩtie mbeca na tũkinyĩtie Ruto araugire atĩrĩrĩ ira atĩ ithuĩ maguta maitũ mena goro tondũ tũthiĩte na mbere gũkĩra mabũrũri mangĩ rĩu ũguo nĩ kuuga atĩ rĩu araugire ira atĩ we are more developed than these other countries nĩkĩo maguta maitũ ma igũrũ maguta maitũ mena goro gũkĩra Uganda hĩndĩ yorĩtie atĩrĩ Ruto we mwene maguta ma Uganda mena thiriki gũkĩra ma Kenya na mahĩtũkagĩra Kenya rĩu nake ndĩrenda kũmũria atĩrĩ ũmũthĩ William Ruto o ũrĩa worĩtie kĩũria kĩu nĩ ndĩrenda gũkũria kũratuĩka atĩ maguta ma Uganda mena raithi gũkĩra ma Kenya na ma Uganda mokagĩra Mombasa magoka na barabara magathiĩ Uganda ndeto ici nĩ cia ungumania nĩ ũici na nĩguo tũraugire atĩrĩrĩ tũramwĩrire twamũhe thikũ mũgwanja amenye ũrĩa gwĩka ciathira na ciakuĩ gũthira rĩ nĩ tũgũcemania tucire turania atĩrĩrĩ acio mwagwetete ora maandamano macio no nĩ tũraugire atĩrĩrĩ ĩyo nĩ possibility no tũtitangathĩte maandamano no nginya twambe tũikare thĩ ndingĩtangatha ndĩ nyiki nĩ tũgũikara thĩ nĩgetha tũkiũrania atĩrĩrĩ nĩ aragwĩthirĩra ciringi 9 kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa okorwo nĩ gũgũthio maandamano actually tareke kĩũria kĩu ngũria directly harĩa mũrĩ mũngĩenda president yake atĩa nĩgetha thogora ũyũ tũngĩenda arute rĩrĩ VAT 16%. Ararutire 8 tũngĩenda hutie 16%. He mbeca ingĩongerire ciringi 7 ciĩtagwo petroleum levy ciarĩ ciringi 18 agĩtwara ciringi 25 ciringi ici 7 agĩcihũthĩra gũkomba mbeca cie security 175 billion mbeca icio nĩcio mathiũrũkaga gũkũ na kĩndĩ kĩmakĩhakaga andũ nacio tiri wĩra irutaga tondũ kuma mbeca icio cia kombo gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo barabara cia magũrũ nĩ ciarũgamire damu nĩ ciarũgamire gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo mbeca icio nĩcio ihakaga andũ mbeca icio ciringi 7 irutwo tucoke nĩ tũrenda nyamũ ĩyo ya G2G yehutio maguta mahingũrĩrwo market forces eke andũ ma compete tutige monopoly tondũ rĩu nĩ Ruto ũradecide bei we mwene tondũ nĩ ũrendia maguta tucoke market forces igekwo tender kambuni bid tondũ kwĩna competition ile bei nĩ gwĩka atĩa maũndũ macio matatũ nĩmo tũrenda koguo nĩ ngwĩciria tũtanathiĩ Ikamba tũrenda gũthiĩ Ikamba na tũthiĩ gĩcũa-inĩ ngwĩciria nĩ ngũcaria mũndũ gwĩtwo Kalonzo na Martha nĩo matũcokanagĩrĩria matwĩre mũthenya ma gũtwĩta tũgĩikare thĩ twarie tucoke twarie na andũ a Kenya tũberera tu maandamano it's possibility mũndũ rĩu harĩa akinyĩte rĩ tondũ gũtirĩ mũndũ arakĩigua rĩ so president yaga gwĩka maũndũ macio mũraiga agĩaga gwĩka maũndũ macio rĩ it's a possibility nĩ tũrona rĩ option twacoka maandamano o hĩndĩ ĩrĩa twakorwo twaria waiga ũhoro wa ciana iria cioragirwo rĩ ndũkwona rĩu ningĩ still twacokia andũ ũgwati-inĩ o ũrĩa wakorwo oragaga andũ nĩgetha metigĩre which mean tũngĩaga gwĩka ũndũ nĩ succeedire oragire ciana nĩgetha andũ metigagĩre kuumĩra nĩgetha tuone wĩyathi gatonye rĩ andũ aingĩ mũno makuire aingĩ mũno okorwo nĩ twetigĩrire rĩ mũthũngũ angĩtũraga gũkũ rĩu rĩ twĩna mũthũngũ mũirũ wĩtagwo Ruto na twĩna tũkũnia twĩtagwo Ichung'wa ũrĩa manyitĩrĩire mũthũngũ na ngwĩre gatonye hĩndĩ ya mau ngati yathũirwo nĩ mau gũkĩra mũthũngũ mũthũngũ angĩakorirwo atigĩtie rithathi ĩmwe acemanie na ngati na mũthũngũ atigĩtie rithathi ĩmwe ndarethaga mũthũngũ aragaga ngati tondũ mũthũngũ no acoke kwao no ngati nĩ eratũma mũthũngũ atũhinyĩrĩrie andũ aya kunyanĩria rũrĩrĩ othe na witũ tũruta maguta maya korwo ambunge arĩa twĩna wa kĩrĩma nĩ aiganu kwĩra Ruto icia maguta maya no matingĩtĩkĩra kũiguĩra andũ tha it's a national problem ndĩrauga atĩrĩrĩ aitũ nĩo mamũheaga hinya tondũ nĩ aingĩ andũ aitũ mbunge nĩo mananĩtie Ruto na ayagĩrithia broad based problem nĩ andũ a Raila na aitũ nĩo mahete Ruto hinya wa gũkũ ũrĩa kwenda rĩu rĩ tondũ andũ acio nĩ akĩmanyitĩte mĩgwate rĩ akamahe mbeca magacoka mwena wake rĩ akahinyĩrĩria andũ a Kenya rĩ andũ a Kenya rĩu magwĩka atĩ nĩ gũkĩita magũkĩita andũ a Kenya matigũkiumĩra barabara mamwĩre no
ona finance bill ri tiga andu maumirire ri akihitukitie na bunge mundu ndu wa bunge ya Kirimari ama mumaga thutha ri na ya Raila niki aturikite uguo ati gutiri undu atangika Kenya uri arenda na gutiri kundu angitwarwo tondu ena bunge ya Kirima na bunge ya gwake na ya Raila. Okay, ke turikie na ciuria Karau na murarugamia mundu ta DCP. Thank you. Niĩ ndarugite ndikwari horo wa Karau nginya Karau athikwo na tone arathikirwo gwenda kuga by election ya Karau yatangathwo kiama kia DCP ni gikurugamia mundu Karau twina andu so far aria maugite ne marenda kurugama na DCP andu kenda. Okay, ni tugukorwo na free and fair nomination. Niĩ ndingĩtuĩra andu a Karau no ukurirukia bendera DCP na gutiri mundu ngorotara kiama gitingĩorota mundu kuria ingi mokite kuri niĩ kwanza ngiamba kumacokiria nginya Kiaraho athikwo maracoka maroka Kiaraho athikwo ndiramera mathi meharirie free and fair nomination turute mundu umwe wa kuhuranira giturwa ya Karau niyo na ndigũkorwo kuo nĩ ngwamba kumagara nĩ ngwamba kumagara gũthiĩ Rũraya gwĩcokanĩrĩria kidogo na gũcerera supporters citũ cia DCP. Nĩ ngũthiĩ kũrĩa United Kingdom hii Germany no mundu gwitwo Methu na Wanjikũ wa Mũhĩa nĩo magũtongoria campaign iyo na nĩ njega na nĩ tukahotana na ndakuhe guarantee muka navigate atia to gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Jubilee gĩtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ gĩtĩ nĩ kĩa mũingĩ kĩama kĩrĩa gĩothe kĩrenda kũrũgamia nĩ kĩrũgamie ko Jubilee nĩ makwenda kũrũgamia mũndũ marũgamie Martha Karua arũgamie mũndũ na ithuĩ tũrũgamie mwarega kũhũthĩra mũtaratara ta ũrĩa wa mbere North nĩkĩ nĩ ndakaririe mũno nĩ andũ akwa ndigacokera mahĩtia macio nĩ ndeherire mbere North na ngĩkuithio mũrigo mũnene mũno nĩ andũ a DCP ndikweherera rĩngĩ andũ a Karau nĩ andũ a DCP 100% na nĩ andũ akwa nĩ Rigathi wa Gachagua na nĩ kuonanĩrie nginya mũthenya ũcio twarĩ Karau na marenda mundu wa DCP koguo tutingĩmaima opportunity ĩyo no niĩ ndirauga kĩama kĩngĩ gĩtikarũgamie Jubilee yenda kũrũgamia they are welcome moke tucindane PLP rũgamie moke tucindane UDA rũgamie moke tucindane ona no wega arũme kuona na nganja igekanda igathira nigetha andũ maheane itĩo gũkĩmenyeke Karau nĩ kwao nĩ gwa Gachagua ĩka nĩ kwao. These things are important na no niĩ ona I am siasa ya Karau ni straightforward ona ndigũtindanĩra nayo no niĩ kĩrĩa ndĩrenda kũgarantia andũ a Karau personally ta Rigathi wa Gachagua free and fair nomination gwĩkwo ũndũ ũtarĩ woneka andũ a Karau nĩo makũdecide no kũrirũkia bendera ya DCP. Twarĩkia gwĩka ũguo ndigĩre andũ a Karau na njĩre Senator John Methu na wa Mũhĩa mamateithĩrĩrie na ndĩrerire Methu na ndĩrera wa Mũhĩa na ndĩrera Badilisha meherere gĩthurano kĩu nginya nomination ĩrĩ matikagerie kũingĩrĩra kana kuonania ta mangĩenda ũyũ kana ũyũ na ndĩrera Methu tondũ andũ a Nyandarua nĩ makwendete mũno na rũrĩrĩ rũgakwenda ndingĩenda rĩtwa rĩaku rĩthũke ikara kando ndĩrera Badilisha ndĩraigua gwĩ chief officer wa gwaku ũrenda kũrũgama ikara kando ndĩrera Wanjikũ wa Mũhĩa ikara kando ndĩrera mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Kamanda tondũ wa Karau nĩ wa eminent person ikara kando ona nĩ njikare kando andũ a Karau maheo opportunity ma decide no kũrirũkia bendera ya DCP tondũ andũ a Karau marenda DCP no wega maheo mweke ma decide atĩrĩrĩ tũrenda DCP no mũndũ ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya DCP rĩ nĩ ng'ania marĩkia ũguo Senator ũgwĩtwo Methu Wanjikũ wa Mũhĩa Maina wa Kamanda Cecily Kariuki andũ othe a wendi mwega arĩa mendete DCP manjĩrĩrie campaign marĩkie na ni nyambe ngiumagare makĩhũragĩra thimũ makanjĩra ũrĩa kũrathiĩ. Nairobi nayo na mathaa maitũ nĩ mathira Nairobi mũramĩbangĩra atĩa tondũ nĩ wakorwo wega Nairobi maũndũ ti mega Gatonye Damethiũ nĩ arathire akiuga tũngĩaga kwĩmenyerera Nairobi no tũkamĩonagĩra keno na ni hau nĩho tũrorete kuma devolution yoka twokire tũgĩthura Kĩndero akĩhinyĩrĩria andũ aitũ tũgĩũka 2017 tũgĩthura Sonko akĩhinyĩrĩria andũ aitũ ndiroka niĩ ndĩrahenio nĩ William Ruto ndĩrendia Sakaja kũrĩ andũ a nyũmba itũ arahinyĩrĩria andũ aitũ rĩu rĩ kahinda nĩ gakinyĩte ona ithuĩ tũkĩũhĩge tukiugia atĩrĩrĩ Ngai ndangĩtũhe indo atoime mũtongoria wa kũmenyerera indo citũ
koguo njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ moe kura na mũndũ wothe ũrĩ Nairobi rĩ ndagatware kura gĩcagi. Okay. Kura ĩyo ĩrĩ gĩcagi ndĩngĩtũteithia tondũ gĩcagi gũtirĩ thĩna. Kura ya Nairobi ĩ bata mũno tondũ twĩna andũ angĩ. Kura ĩrĩ Nyĩrĩ andũ othe a Nyĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ mwĩrĩ ũmwe, nĩ mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Kura ĩyo ndĩngĩtũteithia. Okay. Mũndũ wothe wĩna kura Nairobi na nĩathamire gĩcagi. No sorry, mũndũ wothe woire kura gĩcagi na rĩu Nairobi. Achenjie kura rehe Nairobi. Mũndũ oe kura harĩa akarara tukĩroka gĩthurano. Tutigakoragwo na ũhoro ũyũ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ndarĩ na tigiti anga ngari nĩ ciagire. Please, niĩ nĩ njarĩtie arata na gĩtĩ gĩkĩ no kĩoneke. Okay. Kĩa DCP. No ndĩraria na Kalonzo, no ndĩraria na Eugene, ndĩraria na Marara, ndĩraria na Matiang'i. Twĩna arata a kũigana a gũtũteithia. No mbere ya tũteithĩtio na andũ angĩ no nginya twambe twĩteithie. Okay. No nginya twambe tuoe kura na tuoe na ũingĩ. Kura cia nyũmba itũ gũkũ Nairobi rĩ nĩ almost 1.1. Okay. Tũngĩoya wega no ikinya 1.2. Tũngĩteithĩrĩrio nĩ cousin citũ hana harĩa rĩ maũndũ maitũ nĩ mega. Okay. Njoke njĩre andũ a nyũmba itũ gũkũ Nairobi rĩ na niĩ no nginya mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre ndeto cia ma. Na niĩ nyũmba ĩno itũ yathikĩrĩria maũndũ maitũ nĩ mega. Okay. Na Nairobi no tũtikona thĩna rĩngĩ. Kahinda gaka nyũmba itũ nĩyo yonete thĩna. Nyũmba citũ ciramomorwo, biacara citũ irahũkũra Gĩkomba, machifu makĩendagia tu stalls, ma DCC nĩ mebangĩire nyũmba icio njerũ irakwenderio makoya, andũ othe mararĩ Gĩkomba nĩ makaingatwo, matikona handũ. Andũ a nyũmba itũ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, twebanga wega, tũrũgamie mũndũ ũmwe na tũtikaganie kura, tondũ thĩna ũrĩa ũkaga nĩ ithuĩ kwĩenda andũ nyũmba itũ tukagania kura. Tondũ tũrarĩ gĩthurano kũrĩa Kariobangi North kĩa MCA, UDA makarũgamia Mũgĩkũyũ, DCP ĩkarũgamia Mũgĩkũyũ, na Ruto ararũgamĩtie Mũgĩkũyũ nĩgetha ahe kura citũ. No tũrahotanire DCP, no mũndũ ũcio nĩ waragaire. Okay. Okay. Ndĩrenda kwĩra andũ a nyũmba itũ niĩ tondũ nĩ ndorete na ngeka mathabu, mwenda nyũmba ĩno itũ ĩgĩe na ũgitĩri na maitũ maitũ mathereme thĩinĩ wa Nairobi. Itĩ cia MCA tũngĩaga kũgania kura no tuoe itĩ 62. Okay. Harĩ itĩ 5. Na tũngĩoa itĩ 62 tũnominĩtie andũ angĩ 20. Tũrĩ na andũ 20, twĩna thigari 82 cia nyũmba itũ. Maũndũ maitũ matingĩhĩtana Nairobi. Itĩ ici cia mbunge, gĩtĩ kĩa Mathare nĩ tũkuoya, gĩtĩ kĩa Makandara nĩ tũkuoya. Tũrona harĩ itĩ 17. DCP no yo itĩ nyingĩ mũno na nyũmba itũ yo itĩ makĩria 10. Okay. No thĩna ũrĩa ũkaga tarĩu Ruto abangĩte na UDA kũrũgamia Gĩkũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ inyuĩ Agĩkũyũ mũngiuga mũtirenda Ruto, nĩ amũhatĩrĩirie mũcoke mũingĩre mũtego-inĩ wake kũgania kura cia Mũgĩkũyũ, arũgamĩtie Agĩkũyũ tondũ marenda mbeca. Tondũ andũ aitũ Gatonye nĩ mendete mbeca mũno. Andũ aitũ nĩ mahĩtanire nĩ kwenda mbeca. Atĩ nĩ ũkuona nĩo makuoya tigiti atĩ ona gavana Ruto arenda kũrũgamia gavana Mũgĩkũyũ agae kura citũ. Okay. Arenda itĩ ici ciothe cia MP arũgamia Gĩkũyũ agae kura citũ. Arenda itĩ ici ciothe cia MCA agania Gĩkũyũ agae kura citũ. Niĩ kahinda gakinya nĩ ngwaria na nyũmba. Nyũmba ĩikie kura ĩmwe tu ya rũrĩrĩ, ĩmwe ikirio mũndũ ũmwe tu. Twarĩkanĩra kĩama nĩ DCP, mũndũ ũrũgamĩte na DCP ũcio nĩwe candidate wa nyũmba itũ. Tweka ũguo tukoya gĩtĩ kĩa gavana, tuoe MP makĩria 10, tuoe MCA makĩria 62. Na niĩ andũ a nyũmba itũ mangĩka ũguo maũndũ ma nyũmba ĩno itũ mahĩtane, nĩgathi wa Gachagua akambwo mũtharaba-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtana. Okay. Metĩkĩra moe kura na matigatware kura gĩcagi. Namba 2 metĩkĩra ũrĩa ngũmera atĩ tũgũkorwo na candidate ũmwe tu Mũgĩkũyũ in every seat. Atĩ twauga Mũgĩkũyũ nĩ ũyũ ũmwe, gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũngĩ kũhũrĩrwo kura. Na nĩndahuha coro kũmera atĩrĩrĩ, Ruto abangĩte itĩ ciothe kũrũgamia Gĩkũyũ, amahe mbeca makonfuse andũ aitũ nĩgetha twage itĩ. Nĩ gũtũnwo haratũnwo tondũ nĩwe atĩrĩrĩ, ndarĩ na kura cia kũigana tondũ ndarĩ na karĩnji gũkũ Nairobi, ndarĩ kura gũkũ Nairobi. Ruto ndakinyĩtie kura 20. Ebangĩte na mbeca anyite ma MC ya Gĩkũyũ amahe mbeca. Tarĩu MC ũkoragwo kũrĩa Umoja 1 wĩtagwo Ronaldo, niwe ũheagwo mbeca nĩ Ruto gũtũtũmĩra mĩkora makanitha-inĩ. Mwanake mũru mũno niwe aheaga mbeca agatũhũra akahũra andũ a nyũmba yao. Andũ acio othe nĩ amanyitĩte ma MCA
akumahe mbeca maheja maganie kura cia Mugikuyu acarie governor ni aracaria governor amurugamie aganie kura cia Gikuyu no andu aitu toro ni andu ogena ni andu ega kahinda gakinya ni ngamera ndimere ucio ni wa Ruto ni wa kugaya kura tiganai nake ucio ni kama karehetwo ni Ruto ehithite ni kahiru baru tiganai nake nigetha tuhotane ri kura yothe ya ruriri ri ikio gikabu giki nigetha njoke njarie cousin citu Kalonzo witu my cousin tuongerere Matiang'i witu my cousin tuongerere mundu gwitwo Wamarwa cousin witu tuongerere na tutirauga na tutikumahe tariu gite kia mutumia ri andu aria merutite ni cousin citu githi na ni ndirauga atiriri ningera nyumba witu atiriri ona ithuĩ tucokie guoko ri to ni turenda githii gituhe kura cia governor ri ona ithuĩ tungihe githii gite kia women rep hatire mahitia na DCP tugia atiriri reke tutikeende ni guteithania turateithania koguo makasi ni maya ri ni tukwaria na turenda tubange Nairobi wega na makasi ni tuhingiririe Ruto na tuhingiririe ODM ere ya Raila ODM ira tungiruta ira nino engi no njega ino iragitira mu Kenya ino ya linda mwananchi iyo ni njega iyo no tuteithanie no ino ya Oburu ri na Jalango ri na Pasaris ri acio tunginyitara wega makasi ni ri Ruto na andu acio ni tukumahingiriria mage gitio na kimwe ona keo kia rwara tuona gata mangiona ni turabangire gitikiu tunyinyata wega makasi ni tukuoya no njiri andu aitu nigetha tuhotane nigetha nyumba ino itu ndikanone thina kura itu ya Mugikuyu igakorwo iri kimwe ona kwarugamia Gikuyu eri kana atatu acio engire tugatigana nao kura yothe kaheo mundu umwe tweka uguo maundu maitu ni thank you njetikia tukinyie hau mugathe tondu mathaa maitu ni mainikiriro na ngwiritwo tutigakinye thaa ici no maundu muno gatonye ndeto cia nyumba ino itu itingiangira mathaa matatu to ni nyumba nene muno nyumba ndathime ni nyumba njarie muno na twina mathina maingi muno ni turahurwo muno ni tubangirwo maundu moru muno koguo maundu maya ma nyumba ino batingicirwo mathaa matatu koguo riro na kanya kangi no turigia twani na mieri 3 iganona ukio ringi tunywe nduvia twarangie twarie na andu aitu na muthie na mbere noguo mureka no geithie wa Kirumba ni ngatha itu ni areka wega ni tukenaga niwe na management andu othe na bari ya Kenya ni tukenete na andu othe ni mareka wega ni mareka wega muno no ni mugukirora mwanake ucio mukurino urari kuria ni ararakaria andu ndirakuhe feedback ya ground mwanake muhete wira ucio mukunyaniri wa ruri watwarite andu kuria ni arutaga wira wa Kameme no ndiraigua andu magikinegena Kameme na niguo njega ri itetagira ruriri niki ningi mahe mukunyaniri wa ruri wira no mugukirora ni no feedback ndirakuhe ni njega munene witu ari ha no feedback ni ndi mundu aguthikiriria ground uguo niguo ground irauga Kameme niguo kiri njega niguo rugamaga na ruriri niki nyingi yakiandika mukunyaniri wa ruriri ya muhe wira no icio ni cianyu ni nduta wa Kameme ni cianyu thengio tukinya hau na tugathi kuraya riu tondu ni ndirerwo mwandiki witu wa mohoro wa K24 ari ha actually arenda mwari ndagika 30 nie ngukinya hau ngwendithirie kiumia kiega na irathimo cia Jehova.